In the mighty name of Jesus, we pray for those who are playing the instruments, my God. In the mighty name of Jesus, pokea sifa Bwana, pokea utukufu wote Bwana. In the mighty name of Jesus, we are praying for power, my God. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. From now, my God, come and take over, my Father. Come and take over, my Father. We call you Alpha and Omega. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Lord, we worship you this morning. Tunakuabudu asubuhi ya leo tukisema wewe ni Mungu mwaminifu Bwana. In the mighty name of Jesus, uwepo wako uende nasi Bwana, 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 uwepo wako uende nasi Bwana. In the mighty name of Jesus, this Sunday is in your hands, my God. We speak your life, my God. We speak your victory, my Father. We speak your joy, my Father. We speak your healing, my Father. We speak your visitation, my God. We speak your salvation, my Father. We speak your deliverance, my Father. In the mighty name of Jesus. Tunapoendelea na worship, my God, we pray, dear Lord, that you lead us, my God. The team that is in the altar, my God. Even those who will join us later, my God. May we do everything in one accord. In the mighty name of Jesus. In the spirit of confusion, tunaikataa Bwana. In the mighty name of Jesus. You are God of order, my Father. Tunasema Bwana, you order our steps, my Father. From now going forward, my God. In the mighty name of Jesus. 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 To everyone who will be holding the microphone, my God, tunaomba utawale mawazo yake Bwana. Tunaomba utawale mawazo yake Bwana. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Yeyote atakuwa na vyombo Bwana, tawala mwili wake Bwana, tawala mawazo yake Bwana, fikra zake Bwana. In the mighty name of Jesus, we worship and glorify your name. In the mighty name of Jesus, we say thank you, my God, for you are King of Kings. In the mighty name of Jesus, we do pray and believe. Amen, amen, amen. You are Yahweh. You are Yahweh. You are Yahweh. You are Yahweh. You are Yahweh, Alpha and Omega. You are Yahweh, Alpha and Omega. You are Yahweh. You are Yahweh. You are Yahweh. You are Yahweh. You are Yahweh, Alpha and Omega. You are Yahweh, Alpha and Omega. Tuimbe, you are Yahweh. You are Yahweh. You are Yahweh. You are Yahweh. You are Yahweh, Alpha and Omega.
guide us, oh Father. May you be with us, oh Father, as we are continuing with the service, oh God. We pray and we ask for your guidance, oh Father. May you send us your Spirit, oh Father, to show us the right way and to show us what to do, Jehovah God. As we worship you, God, we pray, Father, that you may help us, oh Father, to worship you in truth and in spirit, oh God, and that you may hear our prayers, oh God, as we are going to pray unto you. In the mighty name of Jesus, oh Father, may you guide us, oh Lord, and may you protect us, oh Father. Everything that will be done here, oh Lord, may it be done according to your will, oh Father. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit, oh Lord, we pray and believe. Amen. Amen. Nionapo amani kama shwari, amani onapo shida, kwa
Nasema hakuna wewe, hakuna, hakuna, hakuna wewe, hakuna, hakuna kama wewe. Wewe ni Mungu, wewe
compared to anyone, oh Jehovah God. Heavens knows that you are Yahweh. Oh Father, we declare this morning that you are Yahweh. You have been with us, oh Jehovah God. Your hand have been with us, Jehovah mighty God. You have carried us, oh Jehovah Father. We glorify your name and we magnify your name, Jehovah Lord. Jehovah Lord, we are before you this morning, oh Father, to worship you and to glorify your mighty name, oh God. For you have been good unto us, oh Father. For you have been gracious, oh Father. Thank you, Almighty God. Thank you, Ebenezer. Thank you, Yahweh. Thank you, Adonai. Thank you, El Shaddai. All those are your names, oh God. Thank you, Jehovah Father. El Shaddai is your name. Jehovah Nissi is your name, oh Father. You are the flag of our victory, Jehovah God. You are Jehovah Nissi. You are Jehovah Nissi, oh Father. We declare this morning, oh God, that you are Nissi. You are Nissi, oh Father. You have been fighting our battles, oh God. You have been fighting our battles, Jehovah Father. You have won our wars, oh Jehovah Lord. We glorify you, Jehovah Lord. We magnify you, Jehovah. Asante kwa wema wako, asante kwa fadhili zako. Asante maana umekuwa mwema katika maisha yetu, e Bwana. Tumekuona ukitenda katika maisha yetu. Tumekuona ukitembea nasi, mfalme wa wafalme. Mkono wako umekuwa juu yetu, e Bwana. Hatuwezi kulinganisha na chochote, e Bwana. Mbinguni na duniani hakuna mwingine wa kulinganishwa na wewe. Wewe peke yako, e Bwana, ndiye unastahili sifa. Wewe peke yako, Bwana, ndiye unastahili kuabudiwa. Mioyo yetu inanyenyekea kwako, Yesu, ya leo. Sikiza mahitaji yetu, mfalme wa wafalme. Wewe unaona mbali, mfalme wetu. Hata mahali kumefichika sana, mfalme, wewe unaona. Ndani ya mioyo yetu, e Bwana, unaweza kupeleleza na kuona. Chunguza mioyo yetu na mawazo yetu, Bwana. Tusafishe, mfalme wa wafalme. E Bwana, tutakate tufanane nawe. Wewe ni mfalme wa wafalme, e Bwana wa mabwana. Tenda jambo, e Mungu wetu. Tenda jambo katika maisha yetu, e Bwana. Tenda jambo katika maisha yetu, e Bwana. Tutawale, Mungu wetu. Wewe peke yako ndiye kimbilio letu. Wewe peke yako ndiye kimbilio letu, e Bwana. Wewe peke yako ndiye kimbilio yetu. Tunene, Bwana, tunangoja sauti yako. Sauti yako inabomoa milima, e Mfalme. Tunangoja sauti yako, e Mfalme wa wafalme. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Tunenewe, Bwana. Tunene, maana wewe unanena nasi. Nena nasi, mfalme wa wafalme. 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 Wewe Mungu wetu, kimbilio letu, Bwana. Nena nasi, e Bwana. Yesu astahili heshima na utukufu.
Yesu astahili heshima na utukufu. Yesu astahili heshima na kila saa yu mwaminifu Bwana, kila siku, kila saa yu mwaminifu Bwana, kila siku, kila siku, kila saa siku, kila saa mwaminifu Bwana. Tuimbe kila siku, kila saa mwaminifu Bwana. Kwa sauti kila siku, kila saa yu mwaminifu Bwana. Tena kila siku, kila saa yu mwaminifu Bwana. Ambia Mungu ni mwaminifu kila wakati, kila saa. Yeye ni mwaminifu leo, yeye ni mwaminifu kesho. Huu mwezi yeye ni mwaminifu, huu mwaka yeye ni mwaminifu. Katika kazi yako yeye ni mwaminifu, katika familia yako yeye ni mwaminifu, katika Theophilus Church yeye ni mwaminifu. In the mighty name of Jesus, dear Lord, we say thank you this morning. Tunakuabudu asubuhi ya leo Bwana, tukisema wewe ni mwaminifu Bwana, katika maisha yetu Bwana, katika familia zetu Bwana, wewe ni mwaminifu Bwana, katika Theophilus Church Bwana, wewe ni mwaminifu Bwana. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, katika kazi zetu Bwana, wewe ni mwaminifu Bwana. In the mighty name of Jesus, you are a faithful God. In the mighty name of Jesus, tunakuabudu asubuhi ya leo tukisema wewe ni Mungu mwaminifu Bwana, na hakuna Mungu kama wewe Bwana. In the mighty name of Jesus, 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 wewe ni mwaminifu Bwana, wewe ni mwaminifu Bwana, tunakuita mwaminifu Bwana. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, Lord, we worship you this morning. Tunakuabudu Bwana, tunakuinua Bwana. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in our destinies, my God, tunasema wewe ni mwaminifu Bwana. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in
the mighty name of Jesus, in the lives of all the learners, my God. Tunakuita mwaminifu Bwana, in the mighty name of Jesus. To those joining grade 10, my Father, tunasema wewe ni mwaminifu Bwana, in the mighty name of Jesus, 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 in the mighty name of Jesus. Tunasema wewe ni Mungu mwaminifu, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Come and change the destiny, my Father, of one person, my God, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Come and do something new, my Father. Come and do something new, my Father. We call upon your name, my God, your name that heals, my God, your name that saves, my God, your name that delivers, my God, in the mighty name of Jesus, your name that provides, my God. Tunasema ni asante Bwana, tunasema ni asante Bwana asubuhi ya leo Bwana, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. We declare your name, my Father, in our lives, my God, in the mighty name of Jesus. We call you Prince of Peace, Prince of Peace in our lives, in the mighty name of Jesus. We call you Almighty God, Almighty God in our lives, my Father, in the mighty name of Jesus. Pokea utukufu wote Bwana. We pray for our gifts, my God, the gifts that you have given us, oh Lord, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Our gifts are covered, my God, in the blood of Jesus, my God, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Thank you for the gifts you have given us, my Father. Tunasema ni asante Bwana, tunakuabudu Bwana, tukisema wewe ni Mungu mwaminifu Bwana. We worship you, my Father. Tunasema ni asante Bwana, tunasema ni asante Bwana for Sunday school, my God, in the mighty name of Jesus. We say thank you for the youth, my God, in the mighty name of Jesus. We say thank you for the ladies, my God, even for the men, my Father. They are blessed of you, my God. Tunasema ni asante Bwana kwa wale wamefika hapa Theophilus Church Jathaini, in the mighty name of Jesus. They are in your hands, my God. They are blessed, my Father. Even those on the way, my God, they are blessed, my Father. Our viewers, wherever they are blessed, my Father. We worship you, my God, and we glorify your name. Tunaomba uwepo wako uende nasi Bwana, in the mighty name of Jesus. We worship and glorify your name. In Jesus' name we do pray and believe. Amen, amen, amen. Let's clap for the Lord this morning. Hallelujah. Hallelujah. Amen, amen, amen. So let's take our seats in the presence of the Lord. Hallelujah. Wow. So it's another day that the Lord has given us, and we are grateful for this day. And my prayer is that our Lord is going to refresh each and every one of us. Bwana asifiwe. Hallelujah. So to our viewers, wherever you are, we are grateful for you. We welcome you. And since we are still in the beginning of the year, it is good wherever you are, our viewers, and you are around the Theophilus Church Jathaini. You could be in Githurai 44, 45, or the areas around. Make the right choice today. Bwana asifiwe. Don't let this month come to the end before you have visited the house of the Lord. So we welcome you here, and the Lord will do you good. Bwana asifiwe. So let's pray for the word. Dear Lord, we say thank you for your goodness, for your mercy. Tunasema ni asante asubuhi ya leo Bwana. Thank you for that session you have given us, O Lord, to praise you, to worship you, my God, and even to offer our prayers to you, my God. Tunasema ni asante, dear Lord, for you have been with us since the church was opened, my God. We say thank you for the service that was there, the morning prayers, my God. Tunakuabudu asante asubuhi ya leo Bwana. Tunasema ni asante Bwana. Thank you, dear Lord, for we are about to hear your word, my Father. Tunasema ni asante Bwana. Tunakuabudu Bwana. Your word is seed, my God. Your word is bread, my Father. Dear Lord, we say thank you for the one who is going to give us the word. May you use her, dear Lord. In the mighty name of Jesus, we speak courage, we speak confidence, my God. Dear Lord, tawala mawazo yake Bwana. Asubuhi ya leo Bwana, tunasema ni asante. We worship you, we glorify your name.
In Jesus' name we do pray and believe. Amen, amen, amen. Simama usalimie mtu mmoja, umwalike katika service ibada ya siku ya leo. Salimia watu wawili, hata mwenye akiwa na neno akikaribia hapa, the one with the word, in the mighty name of Jesus. Mwenye ako na neno akikaribia hapa, just tell somebody you are blessed, you look good, you are created in the image and likeness of God, in the mighty name of Jesus. Even as I welcome Lucy to come and give us the word, hallelujah, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, hallelujah. Let's clap for the Lord for this day, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Dear Lord, we worship you, we glorify your name. Amen, amen, amen. Karibu sana. Praise Jesus. Adhani ya gosho. Nini ijitagwa Lucy Wambui Gedeji. De Mohonoko. Yeah. And I love Jesus. Okay. So let us pray. Lord Jesus, we come before you, God. Thank you, God, because you're all here, Father. Thank you, God, as I give the word, direct me, Father. I let the word speak upon from us, Jesus. Lord, there is none like you, Father. Let be healthy until the end of this Sunday, amen. So, guthoma na Bible ya Githogo. So, I will be reading in 2 Samuel. Second Samuel chapter 5, verse 13. Second Samuel chapter 5, verse 13. Mtu wa Kenya. So, ukifungua 2 Samuel, eka mkono, and then you open the book of 1 King. First King chapter 11, verse 1 to 5. Now we go back to 2 Samuel. So 2 Samuel chapter 5 verse 13, it says, And David took more concubines and wives from Jerusalem after he came from Hebron, and more sons and daughters were born to David. And these are the names of those who were born to him: Jerusalem, there was Shammua, Shobab, Nathan, Solomon. Acha tufike hapo kwa Solomon, okay? Then we go to 1 King. Chapter 11, verse 1 to 5. Now King Solomon loved many foreign women, the daughters of Pharaoh, and Moabites, Ammonian, Adonite, Sidonian, and Hittite women, from the nation concerning which the Lord is said to the people of Israel, You shall not enter in the marriage with them, neither shall they with you. For surely they will turn away your heart after their gods. Solomon clothed this in love. He had 700 wives, princesses, and 300 concubines, and his wife turned away his heart. For when Solomon was old, his wife turned away his heart after the other God, and his heart was not wholly true to the Lord his God, and was the heart of David his father. For Solomon went after
Ashtoreth, and goddess of Sidonians, and after Milcom, and the Ammonites of the Ammonites. Praise God. So the word of today, could bring the relation between that 2 Samuel and 1 King. It is about family, how your family maybe can concern you right now. You know, sometimes, maita maingĩ nĩ ũkoraga rĩu ta niĩ njĩtĩtwo Wambui, cũcũ witũ etagwo Wambui. Okay? Maita maingĩ ũgakora mĩtugo ya cũcũ witũ ndĩnengĩ take. Ta rĩngĩ ũkerwo moko mau nĩ ma cũcũ, haya matũ mau nĩ ma cũcũ. Okay? Not ũrĩa waheirwo rĩtwa rĩake, obvious there is some characteristic you take from those people. Okay? So ngĩrelate na Bible, David arĩ mũndũ mwega mũno, but at a point in life onake arĩ na concubines. Kwĩ handũ oire Uriah's wife. Then later his son Solomon, he had a lot of wives, concubines. Okay? No ũngĩgeria kwĩtigithania na maũndũ mekirwo nĩ andũ anyu, rũrĩra rũu ũrũrenge, you can be way better. Amen? Koguo, the teaching of today, what I was going to tell you, ni ũkĩhoya ũkauga Baba, maũndũ marĩa mekirwo nĩ andũ aitũ, maũndũ marĩa maugirwo acũcũ na acũcũ, Baba ndũkareke mahutie. This is my life. Amen? Koguo, you see David ona ndarĩ na 700 kana 300, they were few. Tita mwana wake. So mũndũ, back there no gũkorwo nĩ kwaugirwo gũkĩhanĩka, no ti ũndũ mũnene. Nowe waciarwo, ũndũ ũcio rĩu nĩwe ũgũkũhanĩkĩra maita na maita. Amen? Koguo mũkĩhoya ĩra Ngai, Baba, niĩ ndĩta Lucy Wambui, ndirĩ Lucy Wambui cũcũ kana ũrĩa watuirwo, ndĩ Lucy Wambui niĩ. Amen? Yeah, that is the word of today. Hallelujah. Let's appreciate her with a clap. Hallelujah. Wow. So the message is whom you disconnecting yourself. Bwana asifiwe. And even if you go to the Genesis, Abraham, there was Isaac, that lineage. Bwana asifiwe. Hali no horo wa maheni. God is good. So even in our lives, we need to disconnect ourselves. Bwana asifiwe. And it is my duty, it is your duty to do that. Kurenga rũrĩra rũu. Bwana asifiwe. Ngai warĩa me muoyo, thikĩrĩrio rĩ igũrũ, roho agĩgũkaĩra nĩ ũndũ wa thĩna na tondũ rĩ mũnene, na ningĩ ũrĩ mũigua tha, ndũgatũtige. Watongoririe Musa na gĩtugĩ kĩa mwaki, rĩrĩa oimaga Misiri, nyũmba ya ũkombo, na tondũ rĩ mũnene, na ningĩ ũrĩ mũigua tha, ndũgatũtige. Tũtongorie Mwathani, nĩguo tũgakorwo hamwe na Iburahĩmu ibuku-inĩ rĩa muoyo, na tondũ rĩ mũnene,
Ona
Wisi wabaneirio na Jesu niakendirio ni thakame iyo ona ndie ndathuka kuriwe yahota gutheria cua yahota gutheria guothe yahota gutheria guothe cua ona ndie ndathuka kuriwe yahota gutheria cua. Ngai amũrathime. Gĩbungo kĩu kĩrauga atĩrĩrĩ, mũici wambanĩirio na Jesu nĩakenirio mũno nĩ thakame ĩyo, ona niĩ ndathũka kũrĩ we, kũrĩ mũici ũcio, ona niĩ ndathũka kũrĩ we yahota gũtheria. Nyonaga rĩmwe kana ngaigua rĩmwe tũkiuga ona niĩ ndagĩũka kũrĩ we yahota gũtheria, yugaga ndathũka kũrĩ mũici ũcio, ndathũka kũrĩ we yahota gũtheria cua. Ngai amũrathime. Amen, amen, amen. Hallelujah. Amen. Dear Lord, we say thank you. Tunasema ni asante Bwana. Tunakuabudu, tunakuinua Bwana. We speak that blood, my Father. Tumora kanua gaku arie thakame ya Jesu Kristo muturire-ini waku thiini wa ritwa ria Jesu. Thakame ĩrĩa ĩhonanagia Mwathani, aria thakame ĩyo thiini wa ritwa ria Jesu, in the mighty name of Jesus. Thakame ĩyo nĩyo ĩgũtũgitĩra mĩtino-inĩ. Thakame ĩyo nĩyo ĩgũkorwo ĩ hamwe na ithuĩ family-inĩ citũ thiini wa ritwa ria Jesu, thiini wa ritwa ria Jesu. Tunasema ni asante Bwana for the work of the cross, my God. In the mighty name of Jesus, we speak the blood of Jesus in our lives. We speak the blood of Jesus in our families. We speak the blood of Jesus in this church, my God. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Through the blood we are saved. Through the blood we are healed. Through the blood we are delivered. In the mighty name of Jesus, there is restoration. Through the blood of Jesus, in the mighty name of Jesus, we speak the blood of Jesus. We speak the blood of Jesus. We speak the blood of Jesus. We speak the blood of Jesus to our viewers who are unwell. In the mighty name of Jesus, those who are in hospitals, my God, we speak the blood of Jesus. Those who are in hospitals, my God, we speak the blood of Jesus in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Our loved ones, oh Lord, those who are sick, my God, we speak the blood of Jesus. We speak the blood of Jesus in the mighty name of Jesus. Blood of Jesus, my God, in our lives, my Father. Blood of Jesus this year, my Father, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. We speak the blood of Jesus today. We speak the blood of Jesus, oh Lord. We speak the work of the cross, my God. In January, my God, the blood of Jesus, my God. In February, the blood of Jesus, my God. In March, the blood of Jesus, my Father. In April, the blood of Jesus, my God. In May, the blood of Jesus, my Father. In June, the blood of Jesus, my God. In July, the blood of Jesus, my God. In August, the blood of Jesus, my Father. In the mighty name of Jesus. In September, the blood of Jesus. In October, the blood of Jesus. In November, the blood of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. All the way to December 31st, my God. The blood of Jesus, my Father, that cleans all the sins, my God. In the mighty name of Jesus. You have reminded us, dear Lord, in Isaiah 1 verse 18, my God, that we come and reason together, even if our sins, oh Lord, even if our sins more, oh Lord, they are red, my God. In the mighty name of Jesus, you are ready to cleanse us, oh Lord. In the mighty name of Jesus, we speak the blood of Jesus, my God. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, through the blood of Jesus, oh Lord, there is deliverance, my God.
In the mighty name of Jesus, through the blood of Jesus, my God, there is forgiveness of sins, my God. In the mighty name of Jesus, through the blood of Jesus, my God, there is protection, my God. In the mighty name of Jesus, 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 in the mighty name of Jesus. Tunasema ni asante Bwana, tunasema ni asante Bwana. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Lord, we worship you, we glorify your name, we exalt your name, my Father. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, we say thank you for the work of the cross. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, you have reminded us, oh Lord, in the mighty name of Jesus, in the book of Corinthians, my God, in the mighty name of Jesus, oh Lord, that the work of the cross, my God, the message of the cross, it is foolishness, oh Lord, to those who are, dear Lord, who are perishing, my God. For us, dear Lord, it is going to save us, go Lord. The message of Christ, my God, the work of the cross, my God, it is going to save us, my Father. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, may the blood of Jesus carry us through, my God, from now going forward, my Father. In the mighty name of Jesus, tunakuabudu Bwana, tunakuinua Bwana. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, hakuna Mungu kama wewe, wa kuabudiwa ni wewe Bwana. In the mighty name of Jesus, tunasema ni asante Bwana for our Archbishop John Githiri, my God. We speak the blood of Jesus upon his life, my God. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, wherever he is, my God. In the mighty name of Jesus, the blood of Jesus, my God. In the mighty name of Jesus, we speak Psalms 121 verse 8, my God, that he, dear Lord, his coming is blessed, my God. His going is blessed, my Father. In the mighty name of Jesus, have your way, my God. Have your way, my Father. Tunasema ni asante Bwana, tunakuabudu asubuhi ya leo Bwana. In the mighty name of Jesus, we say thank you for the pastors you have given us, oh Lord. Dear Lord, my Father, in the mighty name of Jesus, all the pastors in this altar, my God, in the mighty name of Jesus, we speak the blood of Jesus, my God. In the mighty name of Jesus, all the members of this church, my God, we speak the blood of Jesus, the blood of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Tunasema ni asante Bwana, tunasema ni asante Bwana. Thank you, my Father, even for those who are going to lead us, my God, from now going forward, my God. They are in your hands, my God. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Tawala mawazo yote Bwana, yeyote atakaye shika hii microphone, tawala mawazo yake Bwana. Roho ya confusion ninaikataa. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Tunasema ni asante Bwana, tunakuabudu Bwana. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. We are blessed of you, my God. We are blessed of you, my Father. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Thank you, my God, even for the prayers you have prepared, my God, this year, my God. In the mighty name of Jesus, the prayers that you have prepared for us, my God, we say thank you, my God. We pray that you intervene, my God, and you lead us, my Father. We worship you, my Father. Tunakuabudu Bwana, tukisema wewe ni Mungu mwaminifu. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Even now, my God, even now, my Father, as I welcome my Father, Pastor George, my Father, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, as I welcome Pastor George, my Father, may you use him, my God, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Tunasema ni asante Bwana, tunakuabudu Bwana, kwa wema wako Bwana, kwa utukufu wako Bwana. In the mighty name of Jesus, tunaomba kuongozwa na wewe Bwana, kwa kuwa wewe ni Mungu mwaminifu Bwana, na wewe ni Mungu mwema Bwana. We worship you, my Father. We glorify your name. In Jesus' name we do pray and believe. Amen, amen, amen. Mwathani agocwo ituikare thĩ. Mwena thayo andũ a Ngai, nĩhonokete ndacokeria Ngai ngatho na ko ndĩ kũmũthenya wa ũmũthĩ
nĩ kũmwambararia ona rĩrĩa ngwaria kiugo gĩake, ngaigua ngenete thĩinĩ wa ngoro yakwa nĩ kũmũtungatĩra. Mwathani agocwo. Ũndũ ũcio ngaigua ndĩ mũkenu thĩinĩ wa ngoro yakwa, na ngacokia ngatho ona ũtungata tũtungatĩtwo naguo mahinda-inĩ macio kuma rĩrĩa tũkĩ nyũmba-inĩ ĩno. Tuge Ngai arathime acio othe matũkinyũkithĩtie, tondũ Ngai arauga gũtirĩ wĩra wa tũhũ ũrutagwo nyũmba-inĩ yake. Wĩra wothe ũrutagwo nyũmba-inĩ ya Ngai, gũtirĩ mũndũ ũtakamũkĩra mũcara wake. Mwathani agocwo. Kũrĩa tũkerutĩra kuma thĩinĩ wa ngoro citũ, nĩgetha rĩgatuĩka igongona itheru rĩrĩa tũkwambararia mbere ya Ngai. Ngai tũcokie ngatho nĩ gũtuĩka kiugo kĩa Ngai. Tũgũcokeria ngatho, twagũtia na gũkũnenehia na gũkwambararia Mwathani, kuga nĩ wagĩrĩire Jesũ. Wĩtagwo Ngai tondũ wĩ Ngai kĩhoti, tondũ gũtirĩ ũngĩhota kĩgongona gĩtheru. Tũgũkagĩra twĩ gũkũ thĩ, ũgatwĩtĩka wĩ matũũra-inĩ maku matheru. Nĩkĩo tũrakwambaria na kũgoca rĩĩtwa rĩaku mahinda ma rũciinĩ, ona kiuga nĩ ũbatiĩ kũgocwo na kwĩnyihĩrio ona gũtio na gũtũũgĩrio Mwathani. Nĩ tũtuĩkĩte akũmenya tũgatuĩka gũtaũkĩrwo atĩ kũrĩa kwĩ mehia na methahia ndũthamakaga. Ũrotũrekera Jesũ nĩ ũndũ wa mehia maitũ Mwathani, ona kũrĩa twĩthahĩtie na ciugo cia tũnua twitũ Mwathani, ona kũrĩa tũgĩte mahiũkĩro na marakara Mwathani, ona kũrĩa tũtuĩkĩte akworo tarĩ angĩ Baba. Twĩkĩgongona tũgũthaitha tũiguitha na ũtuĩka wa gũtũrekera, ona tũraria thakame ya Jesũ tũthambie na ĩtũtherie Mwathani, nĩgetha tũgĩe ngwatanĩro yumanĩte na kũrĩ Ngai wa Isiraeli. Mahinda maya tũrakaribica Roho waku mũtheru thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ Ngai, ona araika arĩa matungata thĩinĩ wa kĩgongona matuĩke a kũrekererio nĩwe Ngai wa Isiraeli, na nĩgetha Mwathani motungata mũtũgũtungata gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ tũtungate twĩ thĩinĩ wa Roho waku mũtheru, na nĩgetha ũtuĩka wa kũgocwo na ũtuĩka wa kũnenehio. Ũngerika gũthamaka kĩgongona gĩtheru, wĩke maũndũ manegoto na maũthingu Ngai, ningĩ gũcokeria ngatho nduĩke wa gũtĩĩa ona gũkũnenehia na gũkwambararia Mwathani thĩinĩ wa thakame ya Jesũ, ngahoa na ngetĩkia na ngacokia ngatho. Amen. Amen. Nĩtũgũthiĩ kũigua kiugo kĩa Ngai mũthenya wa ũmũthĩ kũringana na ũrĩa Roho wa Ngai gũtũteithia. Mũthenya wa Sunday Bishop nĩ aragia ũhoro wa ciana na akaigua maũndũ marĩa mathagathagĩtwo mbere ya ciana. Hĩndĩ ĩyo aragia ũhoro wa ciana ndaigua tarĩ maũndũ mangĩ Ngai andungatĩte ũhoro wa ciana, ngĩigua tarĩ mũndũ ararikanio thĩinĩ wakwa. Mwathani agocwo. Na ngiuga mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũgũcia maandĩko na twarie maũndũ ma ciana citũ, tondũ mwana rĩrĩa ahutio mũciari nĩ akoragwo na maithori maingĩ mũno thĩinĩ wake. Na mũthenya wa ũmũthĩ ngĩcũthĩrĩria, aciari aingĩ nĩ makoretwo makĩigua me disappointed nĩ ũndũ wa ciana, tondũ ũrĩa arexpectaga kwĩ mwana akaga kwamũkĩra. Wakora mũciari athomithia mwana, nĩ amũthomithia ona nĩ graduate, graduate ũkona rĩrĩa ambĩrĩria kũnyua njohi, nĩ anjia gwĩka waganu, nake mũciari nĩ eciririe mwana ũcio nĩ ekwĩrũgamia na anjie mũtũrĩre wake wega. Mwathani agocwo. No ngĩcũthĩrĩria na gũkũ nja mũthenya wa ũmũthĩ, kwĩna mbu ĩrĩ nja ĩno ĩraugithio, ĩkaugithio mwana wa gĩtonga, mwana wa mũthĩni na mwana wa ndungata ya Ngai. Mwathani agocwo. Acio othe magakũithio rwĩmbo rũmwe, na nĩkĩo rĩu na ithuĩ no nginya twacoka maandĩko-inĩ ma Ngai. Kĩrĩkanĩro kĩa Ngai he kiugo, he kĩrathimo Ngai akarekereirie ibuku-inĩ rĩa gũcokerithia Maathani 28, na kĩrathimo kĩu nĩko kĩarĩtio na njĩra nene mũno, na akoragwo oigĩte atĩrĩrĩ, ndakũrathimĩra mũtumia na ndakũrathimĩra ciana. No mũthenya wa mũthĩ tũngĩcũthĩrĩria, kwĩ ndakirie ngĩũria ngĩrigwo atĩ ciana ici cia kĩrathimo ciathire kũ? Tondũ ona news nĩ tũrona ciana ũkaigua mwana nĩ aroragĩra mũciari. Ũmũthĩ nĩ aciari aingĩ mũno magĩte nginya ironda cia nda nĩ ũndũ wa gũthĩnio nĩ ciana. Na nĩ ndacũthire maũndũ macio ngĩrigwo atĩrĩrĩ, maũndũ maya mahĩtanĩire kũ? Nĩ ndacũthĩ na ngĩrigwo atĩrĩ, ngĩona handũ ikinya rĩũrĩire, tondũ maũndũ maya tũragerera rĩ, timo Ngai endaga na timo Ngai arĩtie. Koguo maũndũ maya kwĩ handũ magarũrũkire. Na ndacokire ngĩcũthĩrĩria ngiuga rĩu akorwo nĩ tani mũthenya ũmũthĩ ngĩtungata rĩ, harĩa ndokire kwĩmenya ndĩ na ũtungata rĩ, andũ arĩa mangĩandeithirie mũno kwĩmenya rĩ marĩ aciari akwa. Mwathani agocwo. No matiataũkire kĩrĩa kĩrĩ thĩinĩ wakwa, na nĩkĩo ũraigua ona kũrĩa ndarĩkirie thukuru rĩ, wĩ kũndũ ndambire kũgerera. Na ikĩo kora mũthenya ũmũthĩ ndungata nyingĩ mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, aingĩ gwĩ kũndũ magereire. Mũndũ agĩũka ambĩrĩrie ũtungata he gacĩra agereire. No na rĩu tukona rĩngĩ tarĩ mũtugo, tarĩ rĩngĩ mũndũ no nginya wambe ũgere kũu ũcoke ũkĩũtunga ũtungate. No to nginya ũgere kũu, no ũke ũtungata wĩna ũthingu ũrĩkũ?
kwina uthiku toguo niguo Ngai arenda no ni ndacuthiririe ngiona atiriri hindi yo ngikura nginya muthenya wa umuthi ri onako gwi kundu tugereire ri gutire mundu tauga ndathire Sunday school no he kindu kimwe gitekikire kiugo kia Ngai gitihandikire thiini waku na igwe muthenya wa umuthi twi kanitha ri ti aciari aingi me committed gwi ciana ciao muciari wikaraga thi akaruta mwana kiugo kia Ngai aingi mokago Sunday school na tukainuka ti muciari aingi uhoyagira wethaga kiugo toria muhunjia akorwo wethete kiugo akamenya kiugo kindi kio gathoma Sunday methaga kiugo akauga kiugo giki ni kia mwana wakwa ni kio guthiko cianake na riu hindi muciari ucio ri twigugo kanitha na undu ucio wi thiini waku no ni uregeta guciana mwana waku nake nikio rona nake mucukani ri auga mwana anyue njohi ri akanyua auga mwana anyue bangi ri akanyua auga mwana hure umaraya ri akahura aramuroria uria ekwenda na nikio na mandiko-ini maya ri mau maratwira atiriri ati authority yothe Ngai ni aturekereirie iguru ritu tuthingithie uthamaki wa nduma no uko kwata we vice versa uthamaki wa nduma ri niguo uratuthunguthia uria kwenda kuo ukona atiriri ni twagite kurugama haria hari haitu nikio maundu maya mareka atia marekika na no ngitugicoka mandiko maratwira atiri no nginya tugicoka magoino ma njira na twambe turege na ciana citu na tugie atiriri maundu maya mucukani erekera ciana citu mawira mande kurutithia ciana citu ringi koguo no nginya twitikire kuoya ikinya na kurugama na ciana citu mwathani agocwo taru he kairetu gaka gokaga he muthuri uyu murata wako gwitwo Njuguno kairetu kau kanjona ni gokaga maita maingi na ngona ni menda-ini hena ibu njega muno ya mwana na ithi koguo kahinda kau mahana oguo ri thabari yo ejio muiretu ucio ri baba angianjia thabari yo thaici ya kumwikira mandiko maya ma Ngai thiini wake muiretu ucio akiuga athi high school kiugo giki ni kihandikite thiini wake na ndiukani urwaria rezi ukomenya ati ciana nyingi ile ciratwika lesbian kana igatwika ngie matwikaga mathi high school tondu ona ingiona magitwika high school ona matiwe Ngai ni aregete horo wa gayism matiwe Ngai ni aregete horo wa lesbian athietio uguo hari umwe ndarire nake akinjira atiriri iyo ni lifestyle ya thikũ ici maundu na mathiete nambe koguo ndoi wi kundu Ngai aregete maundu mariku na riu no tunge blame ni muciari tunge blame tondu no uregete na kiugo giki gi thiini wake no ni aregete kurekereria na tarimu ungicuthiriria taru aini mainaga nyimbo ona tisia gospel maita maingi andu acio ninyonaga me very proud uria mareka tondu kairetu kanini fiu kamia kena ni ukoraga kanyitithitio microphone na gagekirwo tukuo na gakonio kwifira mwathani agocwo mundu ucio proud ni amekire gutiga he mwana uriku no wewe muhunjia we oroka kanitha titorenda gutiga kindu koguo na nikio rona rutu guku ndi guku ni ndeguku kihunjia nake mwana aranywa bangi we guku kihunjio rero ona mwana waku no urendia bangi aranywa na akendia mwathani agocwo koguo na ithe no nginya tungicoka magoma-ini ma njira uria mandiko ma Ngai maratwira ni tuguthoma mandiko mari ibuku ria thimo me mandiko mari ibuku thimo 3 thimo 3 tuguthoma kwambiriro hau imwe thimo 3 kwambiriro hau imwe no nyende urore ciugo icio igiri cia mbere mwathani agocwo thimo 3 no nyende ucuthire ciugo icio igiri cia mbere no one ciugo icio cirauga atia o icio igiri urore ciugo ici wone une muciari uraria na mwana une muciari wikarite handu thi akiaria na mwana thimo no 3 ungimithoma kahora yothe umerikie nginya muico ikutwaranite na mwana ucio kuma munini agakura akagimara akahikania na agaikora uria arenda no riu muturire wa ciana tutigite haha
na problem nene ona tukoro twikite thiine wa muturire ni kwa kana gutaukirwo wate tukumenya mandiko ma Ngai ni Ngai mwene hindira mandiko ma ndaruta mwana ucio ndamuhanda Ngai thiine wake mwana ucio ona angithie ko ona angithi mabururi maria mucukani arahoyo hatharani ndangigaruruka agutura rugamite na kiugo kia Ngai thimo ithatu ikauga atiriri muru wakwa menya gukariganirwo ni kirira giakwa ngoro yaku nikigiragiririe mathani makwa o wega thimari magakuongerithia uraihu wa matuku ugiture miaka mingi na wikarage ona thayo mwathani agocwo koguo ona matuku to muthenya wa muthi ona ciana nini ni ikwite muno kukamenya gati ona matuku marauma mandiko-ini mariko marauma mandiko-ini maya kirathimo kia mwana kirauma haha mandiko-ini maya haha ne haha marohima no muthenya wa muthi aciari kira twekire ni twa focus ni tutukite ndo focus muno na mathomo ma ciana na ti uru guthomithia mwana ni wega muno no ni kwenda ucuthiri umenye atiriri mwana ucio arathoma na akarikia no arathi njohi-ini na waganu-ini ena certificate cia mathomo mwathani agocwo arathi nacio akaitwara ku njohi kundi kwa rastwara koguo menya handu ha kugaruruka ati mwana o ndwa muthomithia we nawe ni ithenya riaku mwana umuhande kioi kithiine wake tondu nikio rakora hiko ciothe muciari muthenya wa muthi muciari ni uretungumania muno nigetha mwana ucio athome no mwana ucio ono uria urendaga atuika aka agutwika tondu he kindu kiagite thiine wake koguo na nikio na ugicuthiria nawe muthenya wa muthi maundu ma problem twekire nie tondu aciari akwa matiandutire kirikaniro na ni undu ucio ndurutite harie ngautwara hari ciana we nawe ndurarutana wikarite na kiogu na gutire mundu utari nakio tha icio na tungirwo atiriri tau ciana ici gukutwirwo mwana ni athie muciari ero atiriri murute gutire muciari ungira mwana ndena na kindu gia kumuruta no undu ucio wothe ukirite naguo undu ucio ugakorwo wina thina muingi muno ginya utungata-ini na mutura turatura muthenya wa muthi na nikionaga muthenya wa muthi maita maingi taru ngiciria horo wa Ngai ni twarutire kuigua tene muno warutire kuigua tene horo wa Ngai no mawiko ma Ngai mationekaga maita maingi no na hindi ungiurio atiriri no no wonaga maundu na iundu ciekagwo ni andu aria mathia kwa mucukani ni tuona maundu mekagwo ni aganga na tukamenya atiriri tondu Ngai ndangigaruruka ni muthingu na ni mutheru na twagite kumukwira maundu makaga gwikika tondu turimetwo ni kwihumba nguo ya uthingu ira tubati ukorwo twihumbite thiine wa ngoro citu wathirie kauga atiriri ugi na uhoro wa mari ndukanareke iguthame cioherere ngingo ciendeke kihengere-ini kia ngoro yaku mwathani agocwo koguo tukorwo tukimenya kando na mwana guthie thukuru hena ugi arabatarania na ugi ucio wehithite mandiko-ini ma Ngai kwina ugi wehithite haha wa kuhonokia mwana ucio kuria ri wa kumuthara kundu ari muthenya wa muthi ona kigongona-ini ni gukoragwo kwina mahoya maingi muno ginya ciana cia ndungata ikihoerwo ciehere kundu iri mwathani agocwo we kundu cikitio hiri na ni ukora kwaja hindi yo we na hindi yo uratungata ona ni wehumbitio uthingu na ni ukoraga ringi hingi kwanyu mucie ringi we no we muhonoku we no urahoya muno we no igwikaga uthiaga fasting we no uthiaga kanitha na magakuragia na Ngai ucio na niki ciana icia kuihana atia nake mucie riro kiurio kiu ndikimuguthaga na njira nene muno riu ni mahiga maraigua tuga Stephen ohuraga muno ni higa rikuguthaga na njira nene muno na ni mahiga marutaga kinya mundu kanitha-ini magikuruta utungata-ini na magwikia kundu kuraihu uigua mundu akiuga ona ndangenda kuigua horo wa kanitha wasieka kauga atiriri weka uguo no utuike wa kwendwo na ugie na gitio maitho-ini ma Ngai ona ma andu mwathani agocwo mwana hingo ciothe riria athoma arikie guthoma hau niho wetereire ona akorwo ena gitio turaigua muciari ni akorugama na aruta wira na akauga riu muye mwana wakwa visa ni raumire ni arathie ruraya mwathani agocwo
no gutiri urugama kauga riu nimuramenya mwana wakwa ni arambiriirie canga ni arambiriirie bangi gitio giki mucukani okiti akehe ni hereti gitio na tondu kieherio ri tondu tugitigite haha na tumenya hano ho gikuma ha niho muture na nikio rona muthenya wa muthi ona andu aya nini ukicuthiria ona aingi ni mathomete no maturage certificate cia bihuko situraga mihuko agaikara kunyaru mudaika mwico kuigwerwa atiriri tiga gucagura wira rutori abone no agithoma ndarathomaga aruti uria woneka hari arathomaga kwino uria arathomaga arute mwathani agocwo koguo na ithu twi kanitha no nginya tuge atiriri kiria athomera arute ri wira ucio niguo ekuruta ucio niguo ekuruta egutwikaniria ona thirikari ni kuyireta corruption egutwikaniria kuu thiini kuu ni kuo Joseph aratwikanirie thirikari yitwa corruption kuu no kuo Daniel atwikanirie thirikari tendo twina muthenya wa umuthi kura tuiguaga ungenda guthii office utahoete wega office no ithe wage kuhingirio rio kwendaga kana koni ukuhingirio urute hongo mwathani agocwo maundu macio ni meri no twikanie kuu thiini wina kiugo kia Ngai no matwikaniria kuu thiini na nikio ona kuria mathi kuria wira makero itho hongo ona angi magetio miri yao mwathani agocwo no kaigwa ngimakiuga ni already ni marutite magongona macio no ni magongona na mucieri ungicoka kuigura rutite ni ugakoya na kiha kingi no thiini wa ngoro yaku ona ukarigwo kwa niguo mwana ucio kana ni aramenya niki kiugo ahanda no ndaramenya tondu ona takua maandiko maya matire thiini wake no ithuĩ na ithuĩ tũrĩ aciari no nginya tũngĩarahuka no nginya ũgĩe na ihinda rĩa kũregana mwana waku na ndũkũregana mwana waku na njĩra ĩngĩ tondũ ciana icio ikĩũra ti kwarĩrio citaragĩrio mwana wothe ũrĩte ũngĩthi mũciari akwĩraga ona pastor ararĩ gũkũ mama we uma gũkũ ona nĩ arathi counseling ona uma rehab mwathani agocwo no macio mothe matimũhonoketie kuma waganu-inĩ ũrĩa arĩ tondũ no tumenye Ngai niwe ũkũranaga kũrĩa ikĩtio na mũcukani nĩ akoragwo akĩmenya maita maingĩ na ũndũ ũngĩ ũkũgomairia aciari nĩ kwaga gũkũrana kĩrĩa kĩrĩ thĩinĩ wa mwana nĩ waku ndũndũ wataũkĩrwo nĩkĩ Ngai ahandĩte thĩinĩ wa mwana ũyũ ndũĩ nĩkĩ na ũgakora na rĩu hĩndĩ ĩrĩa ũngĩmenya kĩrĩa kĩrĩ thĩinĩ wa mwana ũcio nĩ ũkũmũnyitĩrĩra no ũgakora maita maingĩ tukorwo tũgĩcũthĩrĩra na maũndũ macio tũkauga rĩngĩ mwana athome mũgũrĩre nguo tuke gũkũcoke tũinũke no macio mothe matiratũma mwana ũcio aikare ũrĩa kwagĩrĩire na kĩorona nginya bũrũri-inĩ ithuĩ na ithuĩ tũngĩhota kũgũra bũrũri ũyũ kũhĩtũkĩra ciana citũ na nĩkĩo onaga na thirikari-inĩ mũndũ nĩ aingĩraga arĩ mwega ona akehĩta no thikũ nini igĩthira akajoini rwĩmbo rũrĩa marakũya tondũ kwĩna magongona marĩa mararia na magongona matũingĩ mathigithia na njĩra ĩngĩ tiga kiugo kĩa Ngai gĩkĩ nokĩo kĩngĩmatoria gũtirĩ na njĩra ĩngĩ tũngĩtuĩka akũmatoria nayo na baba kauga atĩrĩ ihekage Jehova na ngoro yaku yothe utigage gwĩtirania na mbuĩro yaku mwene mwathani agocwo koguo hĩndĩ ĩrĩa njagĩte kuona kũruta mwana maandĩko maya rĩ mwana ũyũ ndaramenya kiugo kĩa Ngai kiugaga koguo we athiaga na methugunda make na athi na ũngĩ ũrĩa athomete nake Ngai ndarenda ũguo nĩ arenda hingo ciothe agathiaga akĩmenyaga atĩ nĩ niĩ ndĩratũma maũndũ maya mekĩke na maũndũ matuĩke ma gwĩkĩka he maũndũ mangĩ Ngai aguranĩtie ma ciana ici nini ciana ici nini ũtaru ũngĩrũgama nyũmba ĩno igũrũ gũkũ mabati igũrũ no wone itũra rĩrĩ rĩothe rĩu kwarĩ na rĩu kĩoneki-inĩ kwarĩ na atumia erĩ marũgamĩte igũrũ kũndũ monaga itũra rĩu rĩothe no rĩu harĩ na ũmwe warĩ ndungata ya Ngai no ũyũ ũngĩ arĩ he wĩra ũrĩa ũkĩte kũruta rĩu arĩ wa ndungata Ngai nĩ orire mũtumia akĩmũria na nĩkĩ ũreka gũkũ igũrũ akĩmwĩra njũkĩte gwetha ciana akĩmũria ciana njũkĩte gwetha ciana iria ikomaga citarĩ hingĩre akĩmwĩra gũtirĩ mwana ũkomaga nja akĩmwĩra aca akĩmwĩra mwana wothe ũkomaga atarĩ mũhoere araraga mĩrango ĩceng'u no ũcio nĩwe tũthiaga kũrĩ we no ũcio nĩwe mwana ũrĩa ũiguaga mũcere kiuga atĩrĩrĩ
mwana ũyũ anjũkirio tuko gatagati arwarĩte akĩenda gũkua. Mwana ũyũ okĩrire kĩroko arwarĩte mũrimũ no ĩciarĩte kiume kĩgima, akiuga no arutaga wĩra ũcio. Wĩra wake nĩ gũcera ciana icio. Na rĩu ũgakora ti aciari aingĩ mathia mwana harĩa arĩ gĩtanda-inĩ gĩake akamũigĩra guoko ũguo akamwena thakame ya Jesũ kũgitĩra ũgiti, tondũ augaga ciana icio tikoragwo ciĩ nyingĩ, iria cigagĩrwo guoko igĩkoma cikagitwo na thakame ya Jesũ, auga cikoragwo ciĩ nini mũno. Na augaga nake mũciari wothe wigagĩra mwana guoko ũguo akauga thakame ya Jesũ mũgitĩre, augaga thakame ya Jesũ atĩ ĩmũikagia tore yani hena force ukaga nĩ ũndũ wa thakame ya Jesũ ĩmũikagia kũndũ kũraihu mũno. No akauga ona arĩa mathiaga kanitha ti aingĩ ciana igĩkoma maigagĩra ciana icio guoko. Mwathani agocwo. Koguo ukamenya mathĩna mangĩ matũkoraga no nĩ ithuĩ nĩ kwa kũrũgama harĩa haitũ. Mwathani agocwo. Tuthome verse 6 kauga atĩrĩrĩ, wĩtigagĩre ona mĩthiĩre-inĩ yaku yothe, nacio njĩra ciaku nĩ arĩ kũrũngagĩrĩria. Mwathani agocwo. Atĩ njĩra icio ciothe tũrona cia ciana cithiĩte kombo ũguo ciothe, no Ngai ũkĩhota gũcirũ, no Ngai ũkĩhota gũcirũnga. Na angĩcirũnga, tarĩu ũngĩciria tarĩu tuge kĩgongona-inĩ gĩtwoe ikinya, ciana ta ici tũcirute o mũciari anyite mwana wake, atĩ ciana icio ona kĩra makĩhunjagia makainaga nyĩmbo gũkũ mehumbĩtio thingu, makahunjagia kwĩna ũthingu. Ona he rwĩmbo tũinaga tugaga atĩrĩrĩ, atĩ baba nĩ ũkenaga hĩndĩ ĩrĩa ũkũgocwo nĩ arĩa wĩthurĩire. Mwathani agocwo. Nĩ arĩa ethurĩire. No rĩu aya ethurĩra rĩ, na ithuĩ tũrĩ aciari rĩ, nĩ tũrarekereria. Nĩ ethurĩire na nĩ ake, no na ithuĩ nĩ twarekereria. Na nĩ mũcuka nĩ amageria kũndũ, gwĩ kũndũ amageria magĩcoka gũka. Mwathani agocwo. Na nĩkĩona maita maingĩ na ithuĩ tũrĩ haha kũrĩ kũrĩa nĩ gũthambĩtwo nĩ thakame ya Jesũ. No nginya tũngĩcoka magomo-inĩ ma njĩra nĩgetha tuhote kũgocithia rĩtwa rĩa Ngai. Verse kauga tiga kwĩona we mwene ta wĩ mũũgĩ, itigagĩre Jehova na ũthemage maũndũ marĩa moru. Ona ũhoro ũcio no ũtuĩke wa gũtũũria muoyo waku ona hinya, ona gũikaragia mahĩndĩ maku na ũigũ. Mwathani agocwo. Atĩ ũngĩcũthĩrĩria ũngĩigua maandĩko ma ũrĩa mararia atĩ mathĩna maingĩ tũrona gwĩ ciana citũ citingĩragerera. Mwathani agocwo. Gwĩ kũndũ maingĩ matingĩragerera tondũ ũrĩa Jehova ũrĩa araiga. Vatina kauga teithagia Jehova na indo ciaku iria wĩ nacio, ningĩ nĩ mĩgerio ona umithio wothe ũrĩa wonaga. Koguo ihoya rĩakwa mũthenya wa ũmũthĩ, korwo twĩtĩkĩra tu kũregana na ciana citũ. Verse 11 akauga atĩrĩrĩ, mũrũ wakwa menya gũgatirĩka ihũra rĩa Jehova kana ũnoge nĩ kũrũithio nĩwe. Nĩ gũkorwo Jehova arũithagia ũrĩa endete, o ta ũrĩa ithe mũndũ arũithagia mũriũ o ũcio akenagĩra. Koguo tũmanyite na kiugo kĩa Ngai na mathaithana. Tarĩu magongona marĩa tũrutaga gũkũ, ũngĩcoka magongona macio wongerere mwana ũcio kiugo gĩkĩ kĩa Ngai, mwana ũcio gwĩ maũndũ atakagerera, gwĩ maũndũ mũtakaria nake ukimwira kana ehere njĩra-inĩ icio maũndũ iria marĩa marĩ. Verse 10 kauga atĩrĩrĩ, gũkena nĩ mũndũ ũrĩa wonete ũũgĩ ũrĩa wa ma, na mũndũ wĩrutagĩra nugagĩra ũtaũku maũndũ-inĩ make. Mwathani agocwo. Koguo tũkinyĩre ũũgĩ wa ma nyũmba-inĩ ya Ngai, tũtuĩke a kũũkinyĩra nĩgetha tũhote kũgocithia rĩtwa rĩake, ona tũhote gũteithia rĩtwa rĩake, ona ũrĩa nĩgetha ciana ici tũhote kũgocithia Ngai na maume kũndũ kũrĩa maikĩtio. Kiugo kĩa Ngai nĩ kĩrĩ hinya mũingĩ mũno. Kũrĩ andũ arĩa mandĩkaga kĩrĩkanĩro nĩgetha kĩrutwo
githungu-ini yuke gikuyu-ini ale mbona igwira kia na rwano akiuga ati he kabirathi enda kwandika riu yenda yume githungu ithika ruga-ini yo yao na tau no amenya na hindi ra Biblia nĩ yarutagwo ruga-ini ya githungu yuke gikuyu-ini nigetha uke okore gikuyu no nginya wethe andu makomeire ma gikuyu na maita maingĩ andũ makoigwo maũndũ ma gikuyu nĩ andũ arĩa maragia maũndũ ma ũndũire na andũ acio nao rĩ nĩ maita maingĩ rĩ nĩ tũranagwo na ũtungata-inĩ wa Ngai kaucha-inĩ ciothe andũ marikĩra mũno rĩ moranagwo na Ngai no akauga rĩrĩa mathira kũndũ kũu magetha aturi acio makĩmera ithuĩ tũrenda mũtũhe ruga ĩno yanyu tũhote kũmĩandĩka andũ acio maugaga magĩthiĩ gũtaũra ibuku rĩa kana athuri acio maugire mambe mahoro mahonoke mwathani agocwo ndĩrenda wone hinya wa kiugo kĩa Ngai makiuga rĩu nginya hau tũgũkinyĩte na nĩ makwambĩte kũheana mũkana makamera ithuĩ tũtirũgamagĩra Ngai ũcio ũratũhe ũhoro ithuĩ tũrutagĩra magongona ũcio witũ wa ndũire no magĩkinya rĩa kana mamũkinya hau tũkinyĩte tũrenda kwamba kũhonoka kiugo kiu gĩatonyete kama runde ya ũnjĩra atĩrĩrĩ athuri ta acio makĩgarũrana nĩ nginya marutĩte magongona rĩ mwana waku Ngai angĩka atĩ mwathani agocwo mwana waku no atangĩka atĩa harĩ we agĩka maũndũ manene hĩndĩ ĩrĩa waruta mwana ũkĩrĩkanĩro athondekaga njĩra yake mwene mwana ũcio nĩ njĩra yake athondekaga njĩra yake mwene ĩrĩa ekũgerera ona kũrĩa wĩiguaga mũndũ athiaga atĩ ukaigua ona kũrĩa tũrĩ ofici-inĩ cia thirikari kũndũ kwĩna kũiyũte corruption arĩthiaga kũu agatungatwo na me ofici-inĩ kũrĩ ofici kona andũ oru mũno ũthiaga ũgakora nginya marathomera andũ no mwana wakwa rĩthiaga kũu akwĩraga ona mbia kũheo cai nĩ ũndũ wa rĩrĩa tugaga atĩ nĩ igua tũkiuga ciugo icio ũraigua cirario kauga atĩrĩrĩ akĩendwo nĩ Ngai na andũ mwathani agocwo mũndũ na wĩiguaga agĩtio hongo kana agĩtio maũndũ make he kĩndũ akoragwo agĩte harĩ Ngai tondũ ũngĩendwo nĩ Ngai gũtirĩ handũ ona hamwe ũngĩregwo ona ũngĩthiĩ mwathani agocwo ona harĩa ũngĩthiĩ gũtirĩ handũ ona hamwe angĩkorwo koguo kamĩhendera wahanda kiugo gĩkĩ mwana ũcio nĩ ekwendwo nĩ Ngai na kũrĩa guothe arĩthiaga arĩgĩa na kibali mwathani agocwo koguo njuge Ngai amũtũteithie tũrũgame na ciana citũ na maandĩko ma Ngai twĩtĩkĩre gũcionia maandĩko ma Ngai tũcikinyũkithie na nĩgetha ciana citũ mũcukani atirĩ gwĩka ũrĩa akwenda nacio cituĩke ũrĩa tũrenda ituĩke ũrĩa tungumena ituĩke cituĩke kĩndũ kĩu na nĩgetha Ngai tũtuĩke gũtũrathima nĩke njuge ndigũthiĩ mũno nĩngwĩta Pastor Wainaina mwathani agocwo nĩgetha maũndũ-inĩ manjue ndangĩaga ũndũ agĩtwĩra na Ngai atuĩke wa gũtũrathima Ngai akumio Ngai enenehe nĩngũgatha Ngai nĩ tondũ wa kũhe muoyo na kũnjĩtĩkĩria ngorwo ndĩ kĩgongona-inĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ mawĩko manene anjĩkĩire kũhe muoyo na ngacokia ngatho nĩ tondũ wa ũguo rekei tũcokie ngatho Ngai ithe mũriũ na Ngai roho mũtheru ndacokia ngatho na ndatĩa rĩtwa rĩaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ kũigua atĩ nĩ ũhotithĩtie nginye kĩgongona-inĩ gĩaku mwathani ndahoya neema yaku igũrũ rĩa mũtũrĩre wakwa na igũrũ rĩa mũtũrĩre wa andũ arĩa me thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo tũrehete ngoro citũ mwathani mũthenya wa ũmũthĩ ihana mahaki me muoyo na nĩgetha tũkũrutĩre cio tũgĩkũinĩra tũgĩkũhoya tũkĩambararia rĩtwa rĩaku mwathani ngagũthaitha wĩtĩkĩre kũigua magongona ma ngoro citũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo twehererie maroho moru mwathani marĩa mokaga gũthũkia andũ aku meciria ngoro ona mĩĩrĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo twetia thakame kuma konainya ciuma huho ĩrĩa itĩkire mũtharaba-inĩ nĩgetha tũtherie twĩtĩkĩrĩke rĩu ona gũthiĩ na mbere thĩinĩ wa Kristo Jesũ kũhoya na gũcokia ngatho amen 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 nĩ ngwĩta andũ akwa na nĩgetha tũine rwĩmbo mũcetĩirwo ciugo imuoyo na wona twarĩkia kũina tũgũikara thĩ amen kĩgongona gĩkĩ njatha-inĩ nĩ kĩnjĩkĩire maũndũ manene na ti ũndũ ingĩhota gũtarĩria na nĩ njĩrĩgĩrĩire nĩ gĩkũrĩkĩrĩria wĩra ũrĩa mwega gĩthiĩte kĩambĩrĩirie kũruta amen koguo nĩ wĩra ndaruta na njĩra hũthũ nĩ tondũ Ngai nĩ ũkĩte gwĩka maũndũ mega andũ akwa nĩ moke na andũ aya akwa toguo twahunjĩria ũhoro wa ciana nĩ ndĩmarutaga ũhoro wa Ngai Ngai anenehe amen mũtirenda gwĩtĩkia
na muthenya umwe ngirwara 2 months back ngiciria ndimere mahoere tondu ona ngiroria andu aya akwa magwetire ciugo itari ndeciria amen ngihitha na hau thiini ndorage uria thikagiririo marahoya amen aya ni mwaki muceteirwo ciugo imuoyo kirima-ini ni Jehova na tuine rwimbo ruu andu a keyboard tuhure wega ni tondu rwimbo ruu rwina ndumiriri njega muceteirwo ciugo imuoyo kirima iguru ni Jehova ni Israeli methukire na igongona ria Ngai njuru wigocithie gocithia ritwa riaku Jehova ngoro cia andũ othe ikũnene andũ maroca Ngai njũru Musa nĩaiguire ruo ngoro nĩraikũrũkire kĩrĩma anyitĩte maathani 10 wĩgocithie gocithia rĩtwa rĩaku Jehova ngoro cia andũ othe ikũnenio nĩerirwo nĩamomore kĩgongona kĩa Ngai ya ithe tondũ nĩyo yahĩtithirie nyũmba yothe ya Isiraeli wĩgocithie gocithia rĩtwa rĩaku Jehova ngoro cia andũ othe ikũnenio Nebati mahĩtanĩirie na Jehova rĩrĩa ombĩire Isiraeli Ngai njũru mamĩhoyage wĩgocithie gocithia rĩtwa rĩaku Jehova ngoro cia andũ othe ikũnenio nĩerirwo nĩamomore kĩgongona kĩa Ngai ya ithe tondũ nĩyo yahĩtithirie nyũmba yothe ya Isiraeli wĩgocithie gocithia rĩtwa rĩaku Jehova ngoro cia andũ othe ikũnenio nĩararurire gũtaũkwo andũ a Isiraeli rĩrĩa rĩnjarigicĩirio nĩ anabii 100 wĩgocithie gocithia rĩtwa rĩaku Jehova ngoro cia andũ othe ikũnenio nĩararurire gũtaũkwo andũ a Isiraeli rĩrĩa rĩnjarigicĩirio nĩ anabii 100 wĩgocithie gocithia rĩtwa rĩaku Jehova ngoro cia andũ othe ikũnenehie Ngai amũrathime tũgĩthiĩ na mbere na gũtungata Ngai Ngai atuonekanĩre na Ngai amwĩke wega Pastor Margaret Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Yesu ni njema, nimeokoka. Yesu ni Bwana. Amenitendea mema, amenitendea makuu. Mwathani agocwo. Kweri nĩ ndĩracokeria Ngai ngatho ndĩramwĩra nĩ wega rũcinĩ rũrũ nĩ maũndũ mega njĩkĩire mwaka ũyũ ndĩrathiĩ ngĩmũcokagĩria ngatho no ũndũ ũrĩa mũnene anjĩkĩire nĩ kũhe thayũ. Bwana asifiwe na akahe gĩkeno. Bwana asifiwe na akahumba riri wake. Bwana asifiwe. Nikiwaona nashukuru Mungu. Bwana asifiwe. Utarĩ na gĩkeno nĩ ũremagwo nĩ gũka nginya nyũmba-inĩ ya Ngai. Bwana asifiwe. No wĩna thayũ wa Ngai nĩ ũiguaga gũcemania na ndungata iria ingĩ. Bwana asifiwe.
undu uria ungenagia ni kumenya ati atwamurire tutari twaingira nda-ini cia ciari aitu. Bwana asifiwe. Kwoguo ndukite nyumba-ini ya Ngai na mahitia. Bwana Yesu asifiwe. Ndiramucokeria ngatho na ngamwira ni wega ni tondu ni atwikite wega maundu mega na mamagegania agaturorera ciana citu. Bwana asifiwe. Ni tondu turatwikire atiriririe bururi. Bwana asifiwe. Aratuheire ritwa riega na rieru atiriririe bururi na tutiratiga gutiririra bururi ona riu. Ndio sai wakati huu tutaingia muno gutiririra bururi. Bwana asifiwe. Tondu ni maundu maingi turaiguire no ihinda riri ni tuonete guoko kwa Ngai twi muoyo. Bwana asifiwe. Ndirathie ngiraga Ngai ni wega ni maundu mega atwikeire na gukuona mwaka ucio ungi turari nawe ni tucemanitie Sunday wengi na Sunday no ngera Ngai witu ni wega. Washeni tumshukuru Mungu na utuika ni gwenda tuthome kiugo kinini Kumbukumbu la Torati. Bwana asifiwe. Kiugo kiu ni kindikiraga hinya Kumbukumbu la Torati 28. Bwana Yesu asifiwe. Na githungu ni Deuteronomy, gikuyu ni gucokerithia maathani. Bwana asifiwe. Ni mwakinya. Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kuitunza kuifanya maagizo yake yote ni kuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote na dunia. Bwana asifiwe. Yesu akumio. Kiugo kia Ngai kiratwira ati riria turaigua mugambo wa Ngai tutakaposikia sauti ya Bwana na kuitii. Bwana asifiwe. Twaigua mugambo wa Ngai otoguo turerwo ni ndungata ya Ngai. Bwana asifiwe. Ati aritwambararagia riria aritwambararagia bururi mugima agatwambararagia thii yothe ni tondu ona ciana citu riria twaigua mugambo wa Ngai arituroragira nginya ciana citu. Bwana Yesu asifiwe. Kwoguo reke tuiguage kiugo kia Ngai tusikie sauti ya Bwana na tuitii na maagizo yake. Bwana asifiwe. Kiugo kiu ni kindikiraga hinya muno hindi iria ndagithoma. Bwana asifiwe. Ngera Ngai ni wega. Mungu awabariki na watendee. Reke tucokerie Ngai ngatho tondu ni ihinda ria mathaithana. Tuthie na mbere na guthaitha Ngai. Mungu twasema ni asante asubuhi ya leo, maana wewe ni Mungu mwema, wewe ni Mungu mkuu, wewe ni Mungu mwenye uwezo. Twaliinua jina lako tukisema wastahili Mungu wetu. Tukizidi kutii sauti yako mfalme siku ya leo. Uinuliwe sana na upewe sifa. Mungu, hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Umetutendea mema asubuhi ya leo, umetutendea makuu. Turathie na mbere kuga wi Ngai, gutire Ngai ungi na gutikagia. Ni wega ni tondu wa tha ciaku, ni wega ni tondu wa utugi waku. Ni wega ni tondu wa gutukinyia muthenya wa umuthi twakwambararia na twagucokeria ngatho. Undu uyu tutioyaga we wa kawaida gukorwo nyumba-ini yaku muthamaki wakwa. Ni kiama muthamaki witu. Tutiukaga tondu ni turokite muthenya ucio ungi. Tutiukaga tondu ni twokite Sunday Jehova. No ni tuwe ni tha no tugi waku Ngai witu. Ni tuwe kuria ingi mangienda gukinya nyumba-ini yaku muthamaki witu. No magakorwo mohetwo ni cioho na kuunja muthamaki wa kigongona. Awana muthingu na oro maririkana. Ugituririkana no gitwika wega Jehova. No turiugaga ni wagiriire Ngai. Kirireria gutwika wega na guturathima. Ukiririkana athuri a kigongona giki mwathani. Ukiririkana atumia muthamaki mwega. Ukiririkana wanarika yothe muthamaki witu. Wamane moko-ini maku Jehova Jiri. Wakumbuke mpaka watoto wandogo mfalme mwema. Na gweweka ngumo na ugoshi ciothe ni ciaku Jehova. Twambararia ritwa riaku twauga we Ngai muthamaki wa matu-ini. Twakuinamirira tukimenyaga we niwe wombire thi na iguru mwathani. We niwe watumbire Ngai witu ni gutwenda Jehova Jiri. Ugicoka ukiruta muruguo ni undu wa mehia maitu mwathani. Nigetha tukona moyo wa tene na tene. Ni twakwambararia muno na twagucokeria ngatho. Asante kwa nehema zako mfalme. Ni wagireire kugoshwo na ni wagireire kuinamirirwo. Ngai witu ni thengio ni gwitikirika kigongona-ini giki Ngai wakwa. Ti undu wa kawaida gwitikirika nyumba-ini yaku mwathani. No ni tha ciaku no tugi waku
ngai nĩ thengio ngai witũ nĩ ndungata iria cia nyũmba-inĩ yaku mwathani arĩa ũthurĩte na ũkamũra mũthamaki wa matu-inĩ nĩ tũĩ ti kawaida Jehova Jiri awa mũthingu we ndũteagĩra andũ maũthĩ mũthamaki wakwa ngumo na ũgooci na gĩtĩo ciothe nĩ ciaku mũthamaki mwega nĩ thengio nĩ tondũ wa ndungata yaku mũthamaki wakwa nĩ thengio nĩ tondũ wa mũthĩnjĩri mũthamaki Mũrawi twakwambararia na twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wake Bishop John Gĩthiri rĩtwa rĩaku nĩ rĩnenehe na rĩtũgĩrio mũno mũthamaki mwega nĩ thengio nĩ kwambanĩrĩria nake mwaka ũyũ ngai witũ nĩ thengio nĩ kũmũtuga na ũtugi wa magegania Jehova nĩ twakwambararia na twagũcokeria ngatho kĩrĩrĩria kũmũmenyerera mũthamaki kĩrĩrĩria kũmũhitha ngai witũ nĩ ũnathi ũkĩmũhe ũguũrio mwerũ mũthenya o mũthenya ngai witũ nake agatũkinyĩria mũthamaki wa kĩgongona ona mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ Mũrungu mwega no tũrakwambararia Jehova nĩ tondũ nĩ ũramũtũmĩra na nĩ ũramũhũthĩra ngai wakwa rĩtwa rĩaku nĩ rĩnenehe na rĩtũgĩrio ngai witũ twamwĩtĩria security ngai nĩ njũĩ ndũnogaga nĩ gwĩtwo mũthamaki witũ twamwĩtĩria security ĩrĩa yumaga matu-inĩ ngai akĩũka kũrehe ndũmĩrĩri yaku kĩgongona-inĩ gĩkĩ ngai nĩ twakwambararia na twagũcokeria ngatho nĩ njũĩ nĩ kũmũthura mũthurĩte na ũkamwenda ngai witũ we nĩ wewe gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire ũmwende ngai witũ we nĩ wewe gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire ũmũthure na ũmũitĩrĩrie maguta Mũrungu amũkĩra ngumo na ũgooci na gĩtĩo ciothe nĩ ciaku ũndũ ũcio tũtioyaga wĩ wa kawaida mũthamaki rĩrĩa mbararia moko make ngai witũ maũndũ maitũ nĩ magĩraga Jehova nĩ tondũ nĩ ũmũhũthĩraga ngai wa kĩgongona nĩ tuonete maũndũ mega na motugi twĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus njatha-inĩ mwathani twakwambararia mũno na twagũcokeria ngatho nĩ wega nĩ tondũ wa tha ciaku Mũrungu nĩ tũĩ kũrĩa angĩ matarĩ marauma gĩcagi-inĩ mwathani Jehova rĩngĩ magĩte nginya tigiti mũthamaki maririkane no marathime mwathani matuge no tugi wa magegania Jehova nĩ tondũ nĩ ũtugaga andũ aku ngai witũ ngai wakwa twakwambararia na twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ciana citũ gũcoka mathukuru-inĩ ngai amũkĩra ngumo na ũgooci Jehova nĩ ũtũhete nginya school fees mwathani kwĩna arĩa meharĩrĩirie gũthiĩ wiki ĩno newe ngai witũ nĩ tuonete guoko gwaku mwathani nĩ thengio nĩ kũmenyerera ciana citũ ngai rĩrĩa Bishop ararũgama kĩgongona-inĩ ngai akauga ciana cingĩre haha kĩgongona-inĩ Jehova awa mũthingu no tueta atarĩ ũndũ wa kawaida atarĩ ũndũ wa ũguo mwathani no Jehova no tuona tarĩ ũndũ wa kawaida ngai witũ no nĩ tũmenyete nĩ wĩkaga Mũrungu nĩ tũmenyete nĩ ũtuganaga ngai nĩ ũtũroreire ciana ici mwathani nĩ tũraigua ciana ikĩũra itaramenyeka ũrĩa irora ngai witũ no citũ no ũcimenyereire ngai twakwambararia na twagũcokeria ngatho nĩ wega nĩ gũtũtuga mwathani nĩ wega nĩ gũtũmenyerera na ciana citũ nĩ wega nĩ gũtũma tũtaũkwo nĩ kiugo gĩaku kĩrĩrĩria gũtũrathima na gũtwĩka wega twakwambararia na twagũcokeria ngatho asante kwa wema wako baba yetu hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe tutikainamĩrĩra ngai cia mĩhianano nĩ tondũ nĩ tũmenyete nĩwe ngai niwe wĩkaga maũndũ mega tũtigathikĩrĩria gũkĩrwo gũtirĩ ngai ithuĩ twĩna wĩira wĩ ngai twĩna wĩira nĩ wĩkaga twĩna wĩira nĩ ũgarũraga mĩtũrĩre twĩna wĩira nĩ ũrathimanaga ngai witũ na to ũguo tu mwathani nĩgetha tũkona muoyo wa tene na tene tũgũtũra tumbũrĩte we ngai na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku na rĩa mũrũguo Jesu Kristo twauga nĩ wagĩrĩire kũgocwo na kũinamĩrĩrwo hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe Baba yetu asante Mungu mkuu umetubadilishia majina Jehova Baba yetu tumeitwa wabarikiwa mfalme asante kwa ukuu wako Baba yetu kila mmoja wetu tuna ushuhuda wa kusema waweza wewe ni mwema Baba yangu wewe ni mtakatifu wa watakatifu jina lako liinuliwe na lipewe sifa zidi kutuongoza maana wewe ni kiongozi mwema tumeuona uwepo wako Baba yetu teolo tũrĩithĩtie cianda-inĩ kũrĩa kũrĩ nyeki nduru nĩ wega nĩ tha ciaku Mũrungu twakwambararia mũno na twagũcokeria ngatho ti kawaida mũthamaki wakwa nĩ tha no tũgĩrĩrĩma ti gũthinga mũthamaki wa thamaki ti kwagĩrĩra baba witũ nĩ gũtwenda twendete na wendo wa mũrũguo Jesu Kristo twauga nĩ wega baba na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku na rĩa mũrũguo Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho amen. Mwathani agocwo tware ngai witũ rĩnenehe mwĩna thayũ wa ngai
Njikai uguo nĩ ũndũ wa hinya wa Ngai. Tugacokeria Ngai witũ ngatho nĩ ũndũ wa ndagĩka ĩno na ithaa rĩrĩ ũrĩa tũkinyithĩtie thĩinĩ wa nyũmba yake theru. Tukoretwo tũhĩtũkĩire maũndũ-inĩ maingĩ, tukagera thĩ iyũrĩte maũndũ maingĩ, no Ngai witũ nĩ akoretwo mwĩhokeku, na nĩkĩo tũkĩte thĩinĩ wa nyũmba yake tukĩmũcokerie ngatho, tũmũgoce na tũmũkumie. Mwathani agocwo. Ngakena nĩwe ũranyitanĩra na ithuĩ thĩinĩ wa Mũrata wa Ngai TV, kwĩra karibu sana ona inyuĩ mũranyitanĩra na ithuĩ kũhĩtũkĩra mĩtambo ya YouTube ya John Gĩthirĩ. Thengio nĩ kiugo kĩa Ngai tondũ nĩ kĩmũkinyagĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na gĩgathiĩ gĩgĩtũteithagia, gĩgathiĩ gĩakaga ngoro citũ. Nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio nĩ wega gũcokagĩria Ngai ngatho hingo ciothe na kũmũkumagia tondũ ũguo nĩguo kwagĩrĩire. Amarĩtwa ngetwo George Mbũgua, makĩria mũno nĩ honokete rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩ gũkena ngenete nĩ gũkorwo ngĩmenya atĩ Ngai ti-itherũ nĩ anjiguĩrĩire tha, na nĩkĩo ahete kĩheo kĩa muoyo mũthenya ũmũthĩ nĩgetha ndĩmũgocithie na ngumithie rĩtwa rĩake itheru. Mwathani agocwo. Ngwenda tondũ mathaa nĩ mathiu, tuone maandĩko thĩinĩ wa Thaburi 147 na nĩgetha tũigue Ngai witũ ũrĩa arenda gũtwĩra makĩria mũno mahinda maya tũingĩrĩte mwaka mwerũ. Mwaka ũyũ twĩrĩte Ngai ũrĩa tũkwenda twĩkĩre, mwaka ũyũ igũrũ rĩthikĩrĩirie ũrĩa wothe ũkwenda wĩkĩrwo. Watwarana na mawĩko ma Ngai, watwarana na hinya wa Ngai, gũtirĩ ũndũ ũgũkũgĩtĩra hinya. Mwathani agocwo. Nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio nĩ wega gũikara twĩhokete Ngai ũyũ, nĩ gũkorwo ona mahinda marĩa tũkuma thĩ tũthiĩ kũu igũrũ tũgatũra gwake tene na tene. Mwathani agocwo. Thaburi 147 page number 756 kuma hau mũhari wa ĩmwe. Ciugo ici ikoretwo ikĩrathima ngoro yakwa na makĩria mũno kĩambĩrĩria gĩkĩ kĩa mwaka, na nĩgetha tũthiĩ na mbere gwĩkĩrana hinya ona thabarĩ ĩno tũnyitĩte ũhonokio, nĩ gũkorwo nĩ thabarĩ njega. Gũkũ kwa Ngai witũ nĩ kwega, ndirĩ kũngĩ ndanagera kũingĩ, kũngĩ ndanakaya, kũngĩ ndanoigithio mbu, kũngĩ ndanenyerio, kũngĩ ndanahũrwo, no gũkũ kwa Ngai witũ nĩ kũrĩ thayũ. Mwathani agocwo. Gũkũ kwa Ngai witũ nĩ kũrĩ umithio. Mwathani agocwo. Gũkũ kwa Ngai witũ nĩ kũrĩ muoyo. Mwathani agocwo. Ona acio maroiga andũ me wĩra, Mwathani agocwo. Merei twĩ wĩra tondũ tũrutaga tũthomithanagia kiugo kĩa Ngai. Mwathani agocwo. Na tũhetwo wĩra nĩ ithe witũ. Mwathani agocwo. Na no nginya tũrute wĩra ũrĩa Ngai witũ atwĩhokeire kwa ihinda rĩrĩ. Mwathani agocwo. Mahinda marĩa twĩhokeirwo wĩra ũyũ tũkũũruta ta tũtakaruta rĩngĩ. Mwathani agocwo. Rĩu mwamona merei nĩguo twĩ wĩra, na nĩ wega kũruta wĩra thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai witũ. Maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi 147 kuma hau kĩambĩrĩria maroiga atĩa? Gocai Jehova. Haleluya. Amu kũgoca Ngai witũ na rwĩmbo nĩ ũndũ mwega. Haleluya. Ndakena na ndacokeria Ngai witũ ngatho rĩrĩa ndona Pastor Wainaina na family yake makĩgoca Ngai haha na rwĩmbo. Ndaririkana maandĩko maranjĩra atĩ kũgoca Ngai witũ na rwĩmbo nĩ ũndũ mwega. Mwathani agocwo. Ngai witũ arokũrathima hamwe na family yaku, ona inyuothe mũgocaga Ngai witũ na rwĩmbo. Ngai witũ arotũra amwĩkĩte wega. Mwathani agocwo. Kũmũkumia rĩ nĩ ũndũ ũrĩ gĩkeno. Haleluya. Atĩ ũndũ ũcio wa gũkumia Ngai witũ rĩ nĩ ũndũ ũrĩ kĩ? Nĩ ũndũ ũrĩ gĩkeno. Haleluya. Ndamwĩra ndanatũra kũndũ ndeĩraga nĩ ikeno ndĩracaria. Mwathani agocwo. Ndaneka maũndũ ngĩĩraga nĩ gĩkeno ndĩretha. Mwathani agocwo. No mũico ndakoragwo ngĩrĩkĩrĩria na kũrĩra. Mwathani agocwo. Ona ngerirĩria kuma thĩ ĩno. Mwathani agocwo. Tondũ gĩkeno kĩrĩa ndeĩraga nĩkĩo ndĩracaria, mũico gĩakoragwo nĩ kĩrĩro. Haleluya. Rĩu nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio rĩ, Jehova nĩwe kũmũkumia rĩ nĩ ũndũ ũrĩ gĩkeno. Gĩkeno ndũngĩkĩona handũ hangĩ. Mwathani agocwo. Gĩkeno no ũkĩonire ũhonokio-inĩ wa Ngai witũ. Gĩkeno no ũkĩonire thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai witũ. Mwathani agocwo. Ningĩ noguo wagĩrĩire. Hatirĩ ũndũ ũngĩ wagĩrĩire. Haleluya. Ũndũ wa gũkumia Ngai witũ ũcio noguo wagĩrĩire. Gĩtũmi ũndũ ũyũ nĩ ũndũ ũrĩ igai na nĩ ũndũ ũkarĩhĩrwo. Mwathani agocwo. Verse 2 ĩkoiga atĩrĩrĩ,
Jehova niwe wakaga Jerusalemu, Aisiraeli aria aingate niwe umacokagiriria. Haleluya. Jehova niwe wakaga Jerusalemu, Aisiraeli aria aingate niwe umacokagiriria. Haleluya. Akuri andu aingi ndagikeno na ithaa riri mundu ona ringi ni acabaritikite. Mwathani agocwo. Ugakora mundu ringi ona ni arerwo ndari mbere ndari thutha. Mwathani agocwo. Kuri angi marerora ona akeira, kuri ungi urerora ona akahunjirio ni mucukani, ona akorio ni ki ureka thino. Mwathani agocwo. No undu uria ngukwira rucini ruru wa umuthi ni ati Jehova niwe wakaga Jerusalemu. Haleluya. We thaici niwe Jerusalemu. Haleluya. No ngitikira Ngai witu agwake, ungitikira Ngai witu ingire thiini waku, ni gugwaka mwako murugamu. Mwathani agocwo. Na agucokererie na indo iria ciaku ciothe ihurunjikite. Mwathani agocwo ni igutwika cia gucokerera. Mwathani agocwo. Verse 3 ikoiga atiriri, andu aria athuthiku ngoro ni kuhonia amahonagia, akamoha nguraro ciao. Haleluya. Mahinda mangi na mangi twita andu. Haleluya. Mundu ni ekoraga ringi ni wainama ngoro. Haleluya. Ni undu wa maundu matiganite, ona toguo turerwo twathomithio ni Pastor George kuhutukira uhoro wigie ciana citu. Mwathani agocwo. Ni uthio ugakora ciana ni cia ku disappoint. Mwathani agocwo. Wita muciari ugekora ringi ngoro ni inamire. Haleluya. No Jehova Ngai witu rucini rwa umuthi aratwira atiriri, andu aria athuthiku ngoro ni kuhonia amahonagia. We ungiigua ngoro yaku ni inamite, tira maitho na iguru. Haleluya. Tira maitho na iguru wite ritwa ria Ngai witu. Ucio niwe uhonagia na niwe wikaga atia no tiragirira. Haleluya. Na akamoha nguraro ciao. Mwathani agocwo. Muhari wa inyoko iga atiriri, ataraga njata o uria cigana ciothe akaitua maretwa. Haleluya. Hinya wa Ngai witu ni munene. Mwathani agocwo. Ni iganite gutara njata iria ciguru na ciothe agacihe maretwa. Haleluya. Riu ngakiuria atiriri, iweri na njatari ni ki kingi? Mwathani agocwo. Jehova Ngai we niwe wakumbire na ni akui. Waya gukorwo ni kurira urarira muthenya wa umuthi, waya gukorwo ni kuira ureira, waya gukorwo ni kuyega ureyaga. No Ngai witu ri angikorwo ni utaraga njatari onawe ni akui. Mwathani agocwo. Kindu kiria kina bata ni kumukaira na ni egugucokeria. Mwathani agocwo. Ni egugutira. Mwathani agocwo. Ona nguraro iria ungikorwo nacio ni egucioha. Mwathani agocwo. Muhari wa ithano koiga atiriri, Mwathani witu ni munene akagia uhoti muno, umenyi wake nduri gituri. Haleluya. Mwathani witu, ati Mwathani witu ni munene. Haleluya. Niwe Ngai uria munene. Hatikiri Ngai ungi munene, hatiri mundu ungi munene, hatiri kindu kingi kinene tiga Mwathani witu uria wi iguru. Mwathani agocwo. Akagia uhoti munene. Haleluya. Uhoti wake ni munene. Koguo Ngai uyu witu e iguru, uhoti wake ni munene. We maundu maria mangikorwo magikugitira hinya, maundu maria ungikorwo magikugia meciria-ini, Jehova Ngai ari na uhoti iguru riamo. Mwathani agocwo. Gitumi we niwe Mwathani uria munene. Haleluya. Umenyi wake nduri gituri. Haleluya. Hihi waya gukorwo uguo reciria ni uturirwo ni njira. Haleluya. Waya gukorwo hihi we maundu bangite utarata ukwo meguthia atia. Mwathani agocwo. Ni turerwo atiriri ati umenyi wa Ngai witu nduri gituri. Mwathani agocwo. Umenyi uyu wake oi maundu mothe. Haleluya. Ni wega kumuhoya ugi tondu ugi uria wama umaga kuri Ngai ithe witu. Mwathani agocwo. Andu aria ahoreri Jehova ni amanyitagirira. Haleluya. No andu aria aganu ni kuharurukia amaharurukagia o nginya tiri-ini. Mwathani agocwo. We riria wahorera na waikara kiugo ria kirakwira, Mwathani agocwo, Jehova ni uri kunyitagirira. Haleluya. Acio aganu Jehova ni kumanina maninaga, ni kumaharurukia maharurukagia. Mwathani agocwo. Gitumi ni amahete ihinda ria kuma waganu-ini, ni amahete ihinda ria kuhera moime waganu-ini. Mwathani agocwo. No matigana gwika atia, nake Jehova agatua itua riake akamaharurukia. Mwathani agocwo. Naguo muhari wa mugwanja ukoiga atiriri, kiinirei Jehova mumucokerie ngatho, muinirei Ngai witu mumugoce na kinanda kia mugeto. Haleluya. Kuinira Ngai witu, kumugoca
na indo ici tumugocaga nacio. Ngai witũ nĩ gũkena akenaga arĩ matu-inĩ. Mwathani agocwo. Indo macini ici muonaga ikĩina, na nĩkĩo rĩrĩa tũgũkorwo twĩ kĩgongona-inĩ nĩ tũcokagĩria Ngai ngatho nĩ kũhotithia ndungata yake Archbishop John Gĩthiri, ona kamũhe hinya wa gũtũgũrĩra macini ta irĩkũ tũhote kũgoca nacio, tondũ ũndũ ũcio Ngai witũ nĩ ũndũ ekagĩra mũhũri na nĩ ũndũ ũmũkenagia. Mwathani agocwo. Mũhari wa 8 ũkoiga atĩrĩrĩ, we ũrĩa ũhumbagĩra igũrũ na matu akĩrĩ owe ũthagathagĩra thĩ mbura. Haleluya. Na nĩwe ũtũmaga nyeki ĩmere irima-inĩ. Mũhari wa 9 ũkoiga atĩrĩrĩ, nĩwe ũheaga nyamũ irio ciacio gwata ciana cia mahũru iria ikayaga. We ti atĩ akenagĩra hinya ta wa mbarathi magũrũ ma mũndũ, ti atĩ nĩ aiguaga wega nĩmo. Jehova rĩ aiguaga wega nĩ ũndũ wa arĩa amwĩtigĩri. Haleluya. Gĩkeno kĩrĩa gĩkenagia Jehova nĩ andũ arĩa mamwĩtigagĩra. Haleluya. Nĩ aiguaga ngoro yake wega mũno mahinda marĩa mwĩtigĩrĩte. Mwathani agocwo. O arĩa maikaraga metereire ũtugi wake. Haleluya. O ũguo twetereire ũtugi wa Jehova, Jehova arĩ igũrũ nĩ gũkena akenaga. Haleluya. Niwe ũheana mũhari wa 11 ũkoiga atĩrĩrĩ, wa 12, gocai Jehova we Jerusalemu, kĩrahei Ngai waku we Zayuni. Amu mĩgĩko ya ihingo ciaku nĩ amĩkĩrĩte hinya, kũu gwaku thĩiniĩ rĩ nĩ arathimĩte ciana ciaku. Haleluya. Nĩ twerwo ũhoro wa ciana ona gũci dedicataga kwĩ Ngai witũ nĩ Pastor George, na maandĩko haha thĩinĩ wa mũhari wa 13 ũkoiga amu mĩgĩko ya ihingo ciaku nĩ amĩkĩrĩte hinya. Haleluya. Mĩgĩko ya ihingo ciaku, wĩ harĩa wĩhingĩire, Jehova Ngai nĩ ahekĩrĩte hinya. Gũtirĩ thũ ĩngĩhota kũingĩra harĩa Jehova Ngai witũ akũrigicĩirie. Hau ona ciana ciaku, ona famĩlĩ yaku yothe, hau Jehova nĩ ohekĩrĩte hinya. Nĩ wega kũmwĩtagĩrĩra na nĩ wega kũmũkayagĩra. Mwathani agocwo. Kũu gwaku thĩiniĩ rĩ nĩ arathimĩte ciana ciaku. Haleluya. Ciana ciaku nĩ acirathimĩte gĩtũmi we nĩ wĩtĩkĩrĩte gũkorwo wĩ thĩinĩ wa Jehova. Mwathani agocwo. Nĩ wĩtĩkĩrĩte thakame ya mũrũwe Jesu Kristo. Haleluya. Thakame ĩno ĩna hinya wa gũtoria ndaimono, na nĩkĩo rĩrĩa wamũkaĩra ndũrĩ ũgwati ona ũmwe ũngĩgũtoria. Mwathani agocwo. Gũtirĩ hinya ona ũmwe ũngĩkũgĩtĩra hinya. Maũndũ marĩa ũngĩigua ta marakwagĩra hinya, ũkaĩre Jehova rĩtwa rĩake, nĩ egũtuĩka wa gũkũrathima na gũgwĩka wega. Ngũmũkinyia hau nĩ ũndũ wa hinya na wega wa Ngai witũ. Welcome Pastor Lucy. Haleluya. Keitukire na iguru na inia nyĩmbo magĩthagathaga nĩ ũndũ wa nyĩmbo cia gũthathaiya Ngai. Tue moko maitũ na iguru. Ngai nĩ twacokeria rĩtwa rĩaku ngatho kuma hĩndĩ ĩrĩa gũkĩire mĩrango ya nyũmba yaku yahingũrwo. Mwathani, nĩ tuonete wega waku na tũkona ũtugi waku ũgĩcera na ithuĩ. Mwathani, ona tũkĩambĩrĩria first service no twakuona Mwathani, na nĩ gwakinya ihinda rĩa gũtiriha kĩbindi kĩu Mwathani, na ihinda rĩrĩ twerekera kĩbindi-inĩ kĩngĩ Mwathani gĩa ũthĩnjĩri waku. Mwathani, tuoete moko maitũ na igũrũ tũkĩneana ndungata yaku mbere-inĩ yaku Archbishop John Gĩthiri, mũrĩithi mwega. Jehova Ngai nĩwe nake ihinda rĩrĩ na ithaa rĩrĩ, mũhũthĩre o ũrĩa ũkuona nĩ kwagĩrĩire Mwathani, mũtuge na ũtugi ũrĩa ũkuona nĩ wagĩrĩire Mwathani, mwĩke maũndũ mega na ma ũtugi Mwathani. Twĩ mbere-inĩ yaku twĩ ngwatanĩro tũgĩkũhoya ũguo Mwathani, tũgĩthiĩ na mbere na nyĩmbo cia gũgũthathaiya na tũmũkaribicĩte thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Hinya wa ngoro yaku yothe no mwende mũno na meciria maku na ũũgĩ wa ngoro yaku yothe ndũgetigĩre na ndũkamakio nĩ hinya wa
Ndũrĩrĩ cia
Haleluya. Kamwage kilo limo. Bwana asifiwe sana. Thiĩ na mbere na kĩbungo kĩu mũkũrĩkagia nakĩo. Kũigua tuikare thĩ na ũhumbũrie Thaburi 140. Bwana asifiwe sana. Ũira wa mbere ũkoragwo wĩ wa kwĩra andũ mokoke na gũkũ mbere. Jesũ nĩ mwathani. Cio nĩguo ũira wa ũhonokio wa gũkũ, na no nginya ũrutwo o hĩndĩ ciothe, na nĩ mwega. Bwana asifiwe sana. Ndĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi 140, na nĩ ndakena nĩ gĩthomo kĩrĩa gĩothe mũthomithĩtio na gĩthomithanĩtio rũcinĩ rũu. Ngai amũrathime na mwĩke wega, na nĩ wega nĩ tondũ na wa gũthikĩrĩria, nĩ wega nĩ tondũ na wa gũthomithio na mũgathikĩrĩria. Ndĩ thĩinĩ wa Thaburi 140, na ndĩ haha ndĩtigĩrĩte Ngai mũno, na nyendete Ngai mũno, na honoketio nĩ Mwathani. Thaburi 140 ĩroiga atĩrĩrĩ: Ĩ Jehova, thara harĩ mũndũ ũrĩa mũũru, nindĩrĩra harĩ ũrĩa mũtoi. Bwana asifiwe sana. Toiga na thauti nene: Ĩ Jehova, thara harĩ mũndũ ũrĩa mũũru, nindĩrĩra harĩ ũrĩa mũtoi. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Bwana asifiwe sana. Tambararia guoko gwaku kũrĩo ũikarĩte thĩ uge: Ĩ Jehova, thara harĩ mũndũ ũrĩa mũtoi, thara harĩ mũndũ ũrĩa mũũru, thara harĩ mũndũ ũrĩa mwaganu, ndigithũkania na hoi mĩhianano, ndigithũkania na agona aragũri, ndigithũkania na Akalidei. Ĩ Jehova, thara harĩ mũndũ ũrĩa mũũru, nindĩrĩra harĩ ũrĩa mũtoi, nindĩrĩra harĩ ũrĩa mũtoi. Ĩ Jehova, thara muoyo wakwa harĩ gĩkuũ, thara mwĩrĩ ũyũ wakwa harĩ gĩkuũ, thara mũtũrĩre wakwa Ngai. Ĩ Jehova, ndirikana niĩ, wĩgwete rĩtwa rĩaku, ndirikana niĩ harĩ arĩa mathugundagĩra maũru ma ngoro, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ĩ Jehova, thara harĩ mũndũ ũrĩa mũũru, nindĩrĩra harĩ mũndũ ũrĩa mũtoi. Ambararia guoko gwaku wega, nindĩrĩra harĩ mũndũ ũrĩa mũtoi. Ona bũrũri-inĩ wa Kenya, Jehova tũthare harĩ andũ arĩa oru. Ona bũrũri-inĩ witũ, ona arĩa marĩ mabũrũri ma nanja, tũthare harĩ andũ arĩa oru, mathare kũrĩ andũ arĩa oru, matigithũkanie na arĩa atoi, tondũ we nĩwe Ngai witũ, we nĩwe hinya witũ,
na we niwe Ngai uria tukwambararia na twi kigongona-ini giaku tugiguthaitha uturindirire kuri andu aria toi tutigithukanie na aria aganu tutigithukanie na andu amenu airi tutigithukanie na andu arumena tutigithukanie na andu ajuku Jehova turindirire Jehova tuthare Jehova turirikane ni tondu wa utugi waku noguo ni twetikia Ngai tutigithukanie kuri gikuo kiria kirekereirio kia mitino ya barabara kia miaki kia nyumba kumomoka tutigithukanie na mitino eno yothe tutiririre kuri andu aria aganu tutiririre kuri andu aria matagukumagia aria makumagia mbeca ciao aria makumagia hinya wao aria makumagia nene wao turindirire kuri andu aria toi thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru Ngai tuigue no tuthikiririe. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kiugo gia keri kiroiga atiriri laini ya keri thiini wa Thaburi 140 nio aria mathugundaga mauru ngoro-ini ciao ugai uguo mithenya yothe matindaga o magithugunda mbara Ngai ndigithukania na kirindi giki Ngai ndigithukania na mundu uyu ndari undu ungi angika ngoro-ini yake no guthugunda uru ngoro-ini ciao mathugundaga uru meciria-ini mao mithenya yothe matindaga o magithugunda mbara Ngai ndigithukania na kirindi giki Ngai ndigithukania na andu aya ndiririra hari andu aya mathugundaga mauru ngoro-ini ciao mithenya yothe matindaga o magithugunda mbara Ngai tuhonokie Ngai tuhonokie abararia guoko gwaku kai unogire uga Ngai tuhonokie kuri andu aya mathugundaga mbara muthenya na utuku nimi ciao ni mainorete ona ikohiga muno ikagia na warata wa mucukani nimi ciao ihenahenagiria andu na andu magacithikiriria no Ngai tuhonokie kuri andu aya matindaga o magithugunda mbara nio aria mathugundaga mauru ngoro-ini ciao nio aria mathugundaga mauru ngoro-ini ciao twakwambararia tondu wi Ngai twagutugiria tondu ni uri hinya uru wa ngoro ciao ithuĩ ndũgũtũkinyĩrĩra mathugunda ma mbara ciao ithuĩ matigũtũkinyĩrĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ũgo wao ndũgũtũnyita ũragũri wao ndũgũtũnyita mbara ciao itigũtũkinyĩrĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ aya mathugundaga maũru ngoro-inĩ ciao mithenya yothe matindaga o magithugunda mbara twambararia rĩtwa rĩaku tuoiga nĩ itheru twagũthaitha wĩtĩkĩre gũtũtigithũkania na andũ a gĩthemba gĩkĩ bũrũri-inĩ na kĩgongona-inĩ ona matũũra-inĩ ona mawĩra-inĩ marĩa tũrutaga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ tũtigithũkanie na ikuũ cia mbara tũtigũkua kĩroho na mĩrĩ ĩno itũ ndĩkua maũndũ maitũ matiethira thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe
Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru mathugundaga maũru ngoro-inĩ ciao nigetha matũninĩre ciana citũ, nigetha matũninĩre athuri aitũ, nigetha matũninĩre atumia aitũ, nigetha mathũkie na mahunie wĩra wa Ngai. No gũtirĩ kĩndũ gĩkũhuna, ciana citũ itigũthira, athuri aitũ matigũthira, atumia aitũ matigũthira, ona maũru ma ngoro ciao moimĩra. Ngai witũ nĩ atũrindĩrĩire. Twambararia rĩtwa rĩa Ngai, twoiga Ngai ũyũ nĩ mũtheru. Ngai tũrindĩrĩre tu nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Ngai tũrindĩrĩre tu nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Ngai tũrindĩrĩre tu nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Cikaro ciothe cikaragwo nĩ twaciagĩra kĩene. Thimũ ciothe ihũranagĩrwo nĩ twaciagĩra kĩene. Twagĩra tũnua tũtũ kĩene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Arĩa mathugundaga maũru ngoro-inĩ ciao mĩthenya yothe matindaga o magĩthugunda mbara. Ngai nĩ thengio nĩ gũtũrindĩrĩra harĩo. Nĩ thengio nĩ gũtũrindĩrĩra harĩ arĩa atoi, tondũ ici nĩ itoi. Ici nĩ itoi twetigithũkania nacio. Twetigithũkania na atumia arĩa itoi, twetigithũkania na athuri arĩa itoi, twetigithũkania na anake arĩa itoi, na airĩtu arĩa itoi. Wĩra-inĩ waku Ngai nĩ twetigithũkania na itoi cia mĩthemba yothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge uga amen na hinya. Na ithuothe tuge toigai amen iraiguĩka. Bwana asifiwe sana. Tũrĩ mahoya-inĩ. Nĩ njũĩ mũmenyerete o mahoya ma tũturĩtie maru, tũikarĩte ũrĩa tũikarĩte, no twĩ mahoya-inĩ. Na nĩ tondũ wa ũru ũrĩa ũrĩ kuo na maũndũ marĩa marĩ kuo, no nginya tũhoe Ngai na twĩtĩkie Ngai nĩ egũtũigua na nĩ egũtũthikĩrĩria. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Thĩinĩ wa raini ya gatatũ ĩroiga atĩrĩrĩ, Thaburi 140 kamũraini ga gatatũ, atĩ nĩmĩ ciao mainorete ikohĩga ta rũũa rwa nyamũ, thĩinĩ wa mĩromo yao nĩ ũrũrũ wa nduĩra. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Maũndũ macio nĩmo marĩ thĩinĩ wa bũrũri, maũndũ macio nĩmo marĩ thĩinĩ wa makanitha, maũndũ macio nĩmo marĩ thĩinĩ wa mĩciĩ, thĩinĩ wa biacara-inĩ, maũndũ-inĩ mothe. Bwana asifiwe sana. Andũ nĩ manorete nĩmĩ ciao ikohĩga ta rũũa rwa nyamũ. Nyamũ ya thĩ yathire ĩkĩhenia Hawa na ĩkĩmwĩra haha harĩ maũndũ mwĩrĩtwo na kũrĩ maũndũ mũhithĩtwo, tondũ nĩ yanorete rũrĩmĩ rwayo. Roho wa maheni ũrĩa werekeirio kũrĩ andũ a Ngai, nĩmĩ ici inoretwo ikohĩga ta rũũa rwa nyamũ ya thĩ, na thĩinĩ wa mĩromo yao ĩihũrĩte ũrũrũ wa nduĩra. Ũrũrũ ũyũ wa kũũraga nĩ twaũrega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Rĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo Saitani aingĩrire mũciĩ kwa Adamu, ahenia mũtumia, roho wa ũragani ũkĩingĩra thĩinĩ wa mũciĩ, tondũ nĩho Kaini oragĩire mũrũ wa nyina. Mwathani arogocwo. Roho wa maheni ndũkũingĩra thĩinĩ wa meciria-inĩ maitũ, ndũkũingĩra thĩinĩ wa ngoro-inĩ citũ, ndũkũingĩra thĩinĩ wa ũtũũro-inĩ witũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Nĩmĩ icio na ciakorwo inoretwo ikohĩga ta rũũa rwa nyamũ ya thĩ. Haleluya.
ũgĩ ũyũ wao wothe twaũtua wa tũhũ, ũgĩ wa hoi mĩhianano twaũtua wa tũhũ, ũgĩ wa gonaragũri twaũtua wa tũhũ, ũgĩ wa andũ a mĩnua ĩrĩ twaũtua wa tũhũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ĩ nĩ mũraigua ũrĩa ndĩroiga? Ũgĩ wa mũndũ wothe wĩna wara gũthũkia na gũthũkia wĩra wa Ngai na gũthatia wĩra wa Ngai, ũgĩ ũcio wĩnaguo twaũtua wa tũhũ na twawagĩra kĩene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ũgĩ ũyũ ũgĩraga kũrĩ ago na kũrĩ aragũri, ũthiũ norwo rũrĩmĩ ũrĩa ũkũhota kũhĩngĩca andũ a Ngai wothe nĩ twawagĩra kĩene. Twambararĩtie moko maitũ na igũrũ tũkiuga nĩ twaũkararia, nĩ twaũkararia roho wa njukũ, roho wa wara nĩ twakararia, roho wa ũgonoragũri nĩ twakararia. Ona gwakorwo niĩ noretwo rũrĩmĩ rwaku nĩ mũndũ mũgo, ona gwakorwo magũrũ maku nĩ maingĩrĩte kwa ũgonoragũri, gũtiramakanio noretwo atĩa, no ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ wara wothe wa hoi mĩhianano nĩ twawagĩra kĩene, nĩ twaũnyarara, ũgo wothe nĩ twaũnyarara, ũhoi wa mĩhianano wothe nĩ twaũnyarara, andũ a njukũ nĩ twamanyarara, twanyarara roho wa njukũ, rũrĩmĩ rwa njukũ nĩ twarugĩrĩria na nĩ twarũkararia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Roho wa kwananga indo cia andũ a Ngai nĩ twaũrega na nĩ twaũnyarara thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Gũtiramakania kũnoranĩtwo atĩa na kũhĩganĩtie atĩa, ta atĩ nĩ twakararia, twoiga nĩ twarega. Roho wothe wa ũgĩ, nĩmĩ ciothe inoretwo, nĩmĩ ciothe inoretwo ikanorerwo gonoragũri-inĩ, nĩ twacikararia. Nĩmĩ ciothe cia njukũ, roho wothe wa rũmena na rũthũũro, roho wothe wa gũcambĩrĩria nĩ twaũmena, nĩ twaũruma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Gũtiramakania manorete nĩmĩ ciao atĩa, gũtiramakania manorete meciria mao atĩa. Ũgĩ wanyu twaũtua tũhũ, ũmenyo wanyu twaũtua tũhũ. Haleluya. Ona kũu nĩmĩ icio inoreirwo twagũtua tũhũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ona iraro-inĩ cianyu twaciagĩra kĩene, twaria gĩthagathago, twaria gĩthagathago thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Tũtigũtigia imamo cianyu kũrĩa mũkoragwo mũikarĩte mũgĩthugundĩra andũ a Ngai ũũru, mũkĩnora nĩmĩ cianyu nĩgetha wĩra wa andũ a Ngai ũharagane. Mwaka-inĩ ũyũ mũtirĩ na hinya na ũhoti thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, mũthamaki wa thamaki. Gũtiramakania mũnorete nĩmĩ cianyu atĩa, gũtiramakania mwĩna ũrũrũ ũhana atĩa wa kũnina. Gũkũ gũtirĩ kĩndũ mũngĩthatia, aya gũtirĩ hĩndĩ mũngĩmanina. Hinya wa Ngai ndũrĩ hĩndĩ ũngĩthira kĩgongona-inĩ kĩa Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai ameni na mũhũrĩre Jesũ witũ rũhĩ. Na uge thutha wakwa, nĩmĩ ciao mainorete ikohĩga ta rũũa rwa nyamũ ya thĩ, thĩinĩ wa mĩromo yao nĩ ũrũrũ wa nduĩra harĩ, mĩromo-inĩ yao nĩ ũrũrũ wa nduĩra harĩ, rũrĩmĩ-inĩ rwao nĩ ũrũrũ wa kũũraga harĩ. Twaharagania wara ũyũ wothe, twaharagania ũrũrũ ũyũ wothe, twaharagania roho ũyũ wa nduĩra wothe, tondũ Jesũ ũrĩa twĩtĩkĩtie ndangĩnyuanĩra gĩkombe kĩmwe na ndaimono, ndangĩnyuanĩra gĩkombe kĩmwe na nduĩra. Ũcio nĩwe twambararia mũthamaki wa thamaki, Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha. Ũguo na makorwo nĩ manorete nĩmĩ ciao ikohĩga, no wĩra. Bwana asifiwe sana. Akorwo nĩ marethaga rũciaro rwaku kana ciana ciaku no rũrũ wa kũũraga, nĩ wĩra. Bwana asifiwe sana. Akorwo nĩ marethaga biacara ciaku manorete nĩmĩ ciao ikohĩga ta rũũa rwa nyamũ ya thĩ, no wĩra, tondũ twĩ guoko-inĩ kwa Ngai. Taga ithio cio mũriganĩtio mwĩre twĩ guoko-inĩ kwa Ngai. Ona nĩmĩ cio cianorwo ikohĩga, ithuĩ twĩ guoko-inĩ
Bwana asifiwe sana. Twĩ guoko-inĩ kwa Ngai. Mwathani arogocwo. Haleluya. Hũrĩrai Jesũ witũ rũhĩ rwega. Mwathani arogocwo. Ta thiĩ ũgeithie mũndũ wĩ harĩa ũguo thutha-inĩ, nake ũrĩa wĩ mbere ũkĩageithie wĩ haha mbere ũmũrĩ atĩrĩrĩ, ũrĩa ũgũthugundagĩrwo nĩ gwatĩra. Mwĩrĩ ũrĩa ũgũthugundagĩrwo nĩ gweka atĩa? Na ũmũgeithie ngeithi cia wendo. Ũmwĩrĩ ũrĩa tũgũthugundagĩrwo nĩ gwatĩra. Na arĩa megũthugundaga marotoma na maharagane thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ĩni. Mwĩrĩ ũrĩa wĩ ũgũthugundagĩrwo nĩ gwatĩra. No mwĩre wega, mũrũ wa iya, mwarĩ wa iya, ũrĩa tũgũthugundagĩrwo nĩ gwatĩ? Ũrĩa ciana citũ igũthugundagĩrwo nĩ gwatĩ? Ũrĩa ũtũũro witũ ũgũthugundagĩrwo nĩ gwatĩ? Ona akorwo nĩ mekũgeretie kũhũthĩra ũũgĩ nĩ gwatĩ? Tondũ nĩ monwo nĩ kiugo kĩa Ngai. Ona nĩmĩ ciao makorwo imanorete ikohĩga ta rũa rwa nyamũ ya thĩ, thĩinĩ wa mĩromo yao nĩ ũrũrũ wa nduĩra harĩ. Ũrũrũ ũcio wa nduĩra nĩguo twagĩra kĩene. Ũrũrũ ũcio wa nduĩra nĩguo twagĩra ũhoti. Ũrũrũ ũcio wa nduĩra nĩguo twagĩra kĩene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Twaharagania maroho mothe ma diviners marĩa makoragwo na ũrũrũ wa kĩroho wa kũnina, marĩa makoragwo na ũrũrũ wa kĩroho wa kũharagania, marĩa makoragwo na ũrũrũ wa kĩroho wa kũhurunja wĩra wa Ngai, makĩrathaga morathi ma maheni. Ũrũrũ ũyũ wothe nĩ twawagĩra kĩene, tũtongorio nĩ kiugo kĩa Ngai kĩrĩa kĩo, hinya wa Ngai ũrĩa we na ũhoti wa Ngai ũrĩa we. Ambarariai moko manyu na igũrũ tuge Jesũ nĩ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ũcio nĩwe tũgũthamakĩra, ũcio nĩwe tũgũtungatĩra, ũcio nĩwe tũgũtungata. Ũyũ ũrĩ ũhoti na ũyũ ũrĩ hinya, ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia na akagarũrũka. Nĩmĩ cia wona mainora ciũhĩge ta rũa rwa nyamũ ya thĩ. Ithuũrogi wao ndũngĩtuona, ũgo wao ndũngĩtũkinyĩra, ũhoi wa mĩhianano wao ndũngĩtũkinyĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Kĩrĩa gĩtũkinyĩrĩire nĩ thakame ya mũrũ wa Ngai, ĩgatũthambia na ĩgatũtheria, ĩgatwamũra na ĩgatũhonokia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Hũrĩrai Jesũ witũ rũhĩ na uge imeni nene. Bwana asifiwe. Nĩtũthiĩte wega, nĩtũtwaranĩte wega. Githĩ ndũigua nĩ manorete nĩmĩ ciao ikohĩga? We nawe ndũkĩũhĩgio nĩ Roho Mũtheru, ndũkĩamũkĩre hinya wa Roho Mũtheru, nĩgetha ũũgĩ wothe wa nduĩro ũharaganie, ũmenyo wothe wa nduĩro ũharaganie, wara wothe wa gũkũninĩra ciana ũharaganie, wara wothe wa gũkũninĩra rũciaro ũharaganie, tondũ nĩmĩ cia andũ arĩa nĩ cinoretwo ikohĩ, ũguo ciũkaga kũrĩ we na njĩra ya wara na njĩra ya maheni. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Ona ikwĩraga kaĩ ũragĩire kana gathaka atĩa, no nĩ kũnina irani. Ũũgĩ ũcio wothe nĩ twawona na nĩ twaũkararia, nĩ twaũrega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ũtũũro witũ wĩ moko-inĩ ma Ngai, ũtũũro witũ wĩ moko-inĩ ma Ngai. Haleluya. Kei tũikare thĩ tũingĩre raini ya kana na tũrĩ o mahoya-inĩ. Ndũkae gwĩka atĩa? Kũriganĩrwo twĩkĩ? Twĩ mahoya-inĩ. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, Jehova kĩmenyerere ndigakinyĩrĩrwo nĩ moko ma mũndũ ũrĩa, nindĩrĩra harĩ ũcio nĩo mathugundĩte ũrĩa mangĩikania makinya makwa. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Atĩ nĩo mathugundĩte ũrĩa mangĩikania. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Nĩo wonaga magĩũka gwaku nduka-inĩ ũtukũ, kũrĩa watinda ũkĩranga na makambĩrĩria gũita mĩhu yao. Makinya maku matingĩnyitĩkana, magũrũ maku matingĩonekana. Bwana asifiwe sana. Nawe ũikarĩte thĩ, ambararia guoko gwaku kuorĩo na ũkwambararia uge Jehova kĩmenyerere ndigakinyĩrĩrwo nĩ moko ma mũndũ ũrĩa mwaganu, ndindĩrĩra harĩ ũcio mũtoi, nĩo mathugundĩte ũrĩa mangĩikania makinya makwa.
Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Toiga na hinya Jehova. Jehova. Kimenyerere nie. Menyerera muthuri uyu. Menyerera mutumia uyu. Menyerera mwanake uyu. Menyerera muiretu uyu. Ndagakinyirirwo ni moko ma andu aria aganu. Tumenyerere ta kigongona. Tutigakinyirirwo ni moko ma andu aria aganu. Tutigakinyirirwo ni moko ma andu aria aiti thakame. Twetigithukania na moko ma andu aria aganu. Twetigithukania na moko ma andu aria maitaga thakame. Twetigithukania na moko ma andu aria oru. Na twetigithukania na tunua twa andu aria oru. Na andu aria ngathia. Ne twetigithukania nao. Jehova kimenyerere nie. Wigwete ritwa riaku. Jehova kimenyerere nie John Githire. Jehova kimenyerere nie John Githire. Diga kinyirirwo ni moko ma mundu uria mwaganu. Nindirira hari ucio mutoi. Neo mathugundite uria mangeikania makinya makwa. Nie makinya makwa matingeikanio nie John Githire. Wigwete ritwa riaku no rigwete na hinya na kinyi. Nie makinya makwa matingeikanio nie John Githire. Ona wahota kuigirira makinya maku moko maigirire. Maya makinya matingeikanio nie. Tondu matithiaga itinda-ini cia maundu ma waganu. Meguku kigongona-ini kia Ngai. Maya makinya makwa matingeikanio. Maya maguru makwa matingeikanio. Ruciaro rwa muthurimo wakwa rutingeikanio. Ruciaro rwa nda yakwa rutingeikanio. Matire kindu mekuhota guikania giakwa. Thiini wa ritwa ria Jesu. Gutire kindu giakwa giguikanio. Gutire biashara yakwa iguikanio. Gutire project yakwa iguikanio. Maundu makwa mothe ndimanengerete Jehova. Tondu niwe Ngai mwene hinya. Na niwe mwene uhoti. Jehova kimenyerere ndaguthaitha. Jehova kingitire ndaguthaitha. Jehova kinjiguirire tha ndaguthaitha. Jehova ngitira. Ni tondu wa uhoti waku muingi. Amen. Horirai Jesu witu ruhi. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Nituthiete wega. Turi mahoya-ini na turi utugi-ini wa mahoya. Na riria ungiona kioneki uheo maandiko. Undu ucio ukoragwo wi muritu muno. Na kindu 75% ya andu aria maheagwo maandiko ni mahuthagirwo muno ni Ngai, no matitaukagwo ni maandiko maria maheo kioneki-ini. Utaukagwo ni maandiko macio thutha wa ihinda iraihu muno. Ngai arotuhiuhiria ugi wa kiroho na gutaukwo ni mahinda maria turi na mahinda maria turaikara. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Nituranyitanira. Uguo ungiheo maandiko kiroto-ini kana kioneki-ini, menya wi hakuhi muno na Ngai. No Saitani ni ahiuhaga kuoha meciria ukaga gutaukwo ni maandiko macio uria maroiga. Ona ti aingĩ manahota gutaura maandiko macio maheirwo kiroto-ini uria mahana na uria matariĩ. Mwathani arogocwo. No tondu kwi Ngai ni ngwenda tukinye ikinya rimwe mbere. Ngai atuhe maandiko kiroto-ini na kioneki-ini. Roho wa Ngai ndakareke tuiwo maiyo ni mucukani. Roho wa Ngai ndakareke tuiwo maiyo ni ndamathia. Tondu ni makinya maitu mathinikanagio ona riria tukomete tukerigwo
kiheo giaku gigathinikanio ni uria muru utungata wa Ngai ugathinikanio riria ukomete ukerigwo no tondu Ngai witu ni Ngai ta uria Ngai aturaga muoyo ni turitaukagwo ni uria Ngai araria cioneki-ini iroto-ini na tukaga kuhingika. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Tambararia guoko gwaku na iguru. Twetia roho wa ugi na umenyo. Makinya ma mundu mathinikanagio riria akomete. Makinya ma mundu moimagwo thutha ni ndamathia riria erigitwo. Twehererie roho wa kwirigwo. Twehererie roho wa kwaga gwitaukwo. Twehererie roho uyu Mwathani. Jehova Ngai kigongona kiama tutigukinyirirwo ni andu aria mathugundite guikania makinya maitu riria tumakinyite na tukamatiga na thutha. Jesu kigongona githeru twoiga we wi Ngai utacenjagia, wi Ngai utagarurukaga, wi Ngai uyoirwo ni tha, wi Ngai uyoirwo ni utugi. Andu aya gutaukwo Mwathani wanaria nao na cioneki na iroto ona angi wana mahe mandiko no makaga gutaukwo na mandiko macio. Ngai kigongona kia matu-ini ni njui andu aingi matitaukagwo ni mandiko maria maheo kioneki-ini, matitaukagwo ni mandiko maria maheo kiroto-ini ni tondu makinya mao makoragwo mari manyite migwate ni Saitani. Utungata witu, maguru maitu, kiugo giaku gitikunyitwo migwate iguru ritu ni Saitani, ni tugutaukwo ni uria urenda. Twathaitha Roho Mutheru wa Ngai etikire guturuta. Roho Mutheru wa Ngai akorwo ari hamwe na ithui thiini wa ritwa ria Jesu. Twambararia moko maitu no morio Mwathani twoiga we niwe Ngai, we niwe Ngai witu, we niwe Ngai witu. Makinya maitu matikunyitwo migwate, miri no itu ndikunyitwo migwate, meciria maitu matikunyitwo migwate, moko maitu matikunyitwo migwate. Ngai wakwa Mwathani wakwa ona nĩmĩ cia andũ aimono cianorwo ciũhĩge citingĩũhĩga gũkĩra Roho waku Mũtheru, citingĩũhĩga gũkĩra kiugo gĩaku. Nĩkĩo twainamĩrĩra ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩrwambarara, rĩtwa rĩaku rĩrwoneneha. Twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga wĩ mũtheru, twoiga wĩ mũtheru we mwene ũhoti, twoiga wĩ mũtheru we mwene hinya, twoiga wĩ mũtheru we Ngai witũ. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Tweiga harĩ we mũrĩithi ũrĩ tha, tũmenyete nĩwe ũgũtũmenyerera. Tũtikae gũkinyĩrwo nĩ moko maya matũnyitaga mĩgwate, tũtikae gũkinyĩrwo nĩ moko maya matũthinĩkanagia, tũtikae gũkinyĩrwo nĩ moko maya maitaga indo njũru makinya-inĩ maitũ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na ithuothe tuge ugai emenie na hinya. Haleluya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Raini ya gatano ĩroiga atĩrĩrĩ, andũ acio eĩkĩrĩri nĩ kũnyimbĩra manyimbĩire mũte ona ciana cia kũngwatia manyambĩire haleluya. Ugai na hinya nĩ gũtega makĩndegeire, mĩtego yothe twambĩirwo nĩgetha tũthatie wĩra wa Mwathani nĩ twamĩtegũra. Mũndũ etegũrĩre mũtego wake. Haha nĩ haku wĩtegũrĩre kĩ? Wĩtegũrĩre kĩ? Mĩtego. Haleluya. Andũ a Ngai ndĩroiga mũndũ etegũrĩre kĩ? Tondu andũ acio eĩkĩrĩri makwambagĩra mĩtego mũthenya na magũtegaga nginya na kanua ũkĩaria, magũtegaga nginya na ciugo cia kanua gaku. Haleluya. Ũkaheanaga thiri cia maũndũ maku na ndũrame tondu nĩ ũigĩirwo mũtego. Ũkaheanaga nginya thiri cia kĩgongona na ndũrame tondu nĩ ũigĩirwo kĩ? Bwana asifiwe sana. Na mũtego ũyũ ũigĩirwo ũhana o ta mĩtego ĩrĩa
andũ maigagĩrwo mĩkĩra-inĩ ya bara. Ta rĩu rĩngĩ ũtukũ nĩ ũkoraga mũtego wa ngeta, ũkahũrwo ngeta ũgerete handũ hahũranagwo kĩ, ĩyo no mĩtego ya andũ arĩ oru. Haleluya, Bwana asifiwe sana. No andũ acio tũrerwo atĩrĩrĩ nĩ andũ eĩkĩrĩri. Tarora mũndũ ũcio mũriganĩtie, mũrore wega, ũmwĩre mũrata wa Ngai ndũgatuĩke mũndũ mwĩĩkĩrĩri, ndũgetue wĩ mũndũ kũrĩ, tondũ ũgũkorwo wĩ kĩndũ hata. Mwĩre nĩ ũraigua we, ndũkae kwĩĩkĩrĩra, ndũgetue mũndũ kũrĩ, tondũ maandĩko maroiga wĩ kĩndũ hata, atĩ rĩrĩa ũgeciria wĩ mũndũ kũrĩ ũgakora wĩ kĩndũ. Bwana asifiwe sana. Andũ aingĩ nĩ meihũragia na nĩ wega gũkĩihũria, no rĩrĩ menyerera ndũkae kwĩĩkĩrĩra. Andũ arĩa mambĩte mĩtego nginya ya ciana citũ citikũgwatio na itikũnyitwo. Bwana asifiwe sana. Na rekei ndĩmwĩre mĩtego nĩ mĩambe bũrũri-inĩ, yambĩtwo makanitha-inĩ, na makanitha ti maingĩ matekũgwatio nĩ mĩtego ĩno. Makanitha ti maingĩ matekũgwatio nĩ kĩ? Nĩ mĩtego ĩno. Andũ ti aingĩ matekũgwatio nĩ mũtego ũrĩkũ? Ahonoki ti aingĩ matekũgwatio nĩ mũtego ũrĩkũ? Nĩ tũratwarana? Bwana asifiwe sana. Nĩ tũranyitanĩra? Ndigi iria cigĩtwo bara cia gũtũtega nĩcio nyingĩ. No menye karũrigi nĩ kanyamũ gaceke rĩngĩ no wage gũkona. No menyerera ndũkae kũgwatio nĩ mũtego ona ũrĩkũ. Nĩ tũgũkorwo na mahoya mũthenya wa Sunday, tũkĩregana na mĩtino yothe ya barabara ĩrĩa harĩrĩirio, mĩtino ya mĩaki ĩrĩa harĩrĩirio, na no tũkũhoya na no tũgwĩtĩkia Ngai, na Sunday tũkinye tene twĩre Ngai tũrũgamĩrie itu rĩrĩ rĩa mĩtino, tũrũgamĩrie ũru ũyũ. Na mũtino nĩ ũgwati ũharĩrĩirio ũgĩtie thakame, ũngĩthata ũcokaga kũrĩa ũgwĩkĩte atĩa? Ũcokaga kũrĩa ũkumĩte. Ũguo angĩkorwo kũrĩ andũ mehithanĩtie makamba mĩtego bũrũri-inĩ wa Kenya nĩgetha metongie, nĩgetha marĩe na manyue, ona inyuĩ kaĩ nĩ mũciarĩte, ona inyuĩ kaĩ mwĩna athuri na atumia. Bwana asifiwe sana. Mĩtego ĩno yothe mwambĩte ĩgwatie ciana, ĩgwatie atumia, ĩgwatie athuri, tondũ ithuĩ nĩ twaguũrĩrio na nĩ twamenya nĩ mĩtego twĩkĩte atĩa, nĩ mĩtego twĩkĩte atĩa. Na andũ arĩa matwambĩire mĩtego nĩ andũ arĩa eĩkĩrĩri mũno, andũ arĩa meyonaga nĩ andũ kũrĩ, andũ arĩa meciragia nĩo megũtũũra thĩ. Bwana asifiwe sana. Andũ arĩa meciragia nĩo megũtũũra mũhuro wa riũa nĩ andũ eĩkĩrĩri mũno. Ngai witũ nĩ egũtũteithia, na Ngai witũ nĩ egũtũhotanĩra. Na andũ acio eĩkĩrĩri ona arĩa twĩ nao kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, jihadhari sana. Nyĩmbo ici nĩ ithitangĩirwo andũ mũno. Nyĩmbo ici muona tũcokerete cia kĩroho, na nyingĩ ciacio nĩ ciathiĩte ikahũthĩka kũrĩ mũthuri ũgwĩtwo Archbishop John Wabu wa Waweru. Bwana asifiwe sana. Itanambia gũcina kĩambĩrĩria rĩ, ndathire ngĩmũkora. Bwana asifiwe sana. Ndũkae kũnyitĩrio ũtungata-inĩ ũrĩa, akĩnjĩra mũriũ thiĩ na mbere inĩra Ngai. Ndũrĩ handũ ũkaigua wĩtĩtwo igoti-inĩ, ndũrĩ handũ ũkaigua ũkĩũrio ciũria. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwega, na ngĩtwarwo nĩ mũthuri ũgwĩtwo Efatha, na ũndũ ũcio ũgĩgĩthira. Ngenda kuga atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ na mĩtego mĩingĩ mũno andũ a Ngai mategeirwo. Gũgĩcirio nĩ ũkũnyitũkĩrio ha,
no ũgĩtongorio nĩ roho wa Ngai gũtirĩ handũ ũkũnyitũkio. Biacara-inĩ yaku gũtirĩ handũ ũkũnyitũkio. Mũciĩ-inĩ waku gũtirĩ handũ ũkũnyitũkio, tondũ roho wa ũũgĩ ũrĩ igũrũ rĩaku, roho wa ũmenyo ũrĩ igũrũ ritũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo nĩ naona ngĩina nyĩmbo ici ndũgathiĩ gũciruta tondũ nĩ irarutwo, tondũ nĩ ndĩraruta harĩ njĩra ĩrĩa ngerete, tondũ rwĩmbo rũrũ rũtiekĩrĩte ibuku-inĩ, rwekĩrĩtwo nĩ mũ, na nĩ kũiywo ciairwo cia andũ acia tene maiyĩte igĩkĩrwo ibuku-inĩ. Ngai nĩ atũteithie tũtikae gũtungata Ngai no hinga, na tũtikae gũtungata Ngai na indo cia kũiya. No mũrĩigua ũrĩa macira marĩambia kũmũrũrũka marimũrũrũka, no nĩ tondũ wa Ngai gũtwenda ithuĩ atũtharaga tene. Onawe Ngai arogũthara tene, Ngai arokũhotanĩra riumagarĩro-inĩ na ihũndũkĩro-inĩ, na mĩtego yothe ĩtaroneka ya waya ya ndigi Ngai arogũtegũrĩra. To kwĩ mĩtego ĩtoneka, kwĩ mĩtego ĩtekaga atĩa? Kwĩ mĩtego ĩtonekaga. Haleluya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa raini ya 6, ũthikĩrĩrie na ũigue. Na tũrĩ mahoya-inĩ, na tũingĩra mahoya-inĩ na ibuku rĩa Thaburi 140, na tũririkane mũthenya wa Kiumia. Andũ othe makorwo me mahoya-inĩ kuma rũciũ from 6 to 6. Twĩre Ngai tũgĩtũngana mũthenya wa Sunday, tuoka kũ break ihoya rĩrĩ nĩ tondũ wa kũregana na mĩtino ĩrĩa ĩkuo ya barabara. Tũgĩkinya August, list ĩrĩa kũrutwo ya andũ arĩa makuĩte. Bwana asifiwe sana. Na ũrĩa harĩrĩirio, na ũrĩa ikuũ icio ciothe iharĩrĩirio, tondũ Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie nĩ aguũragia na nĩ onanagia ĩyo list ndĩgũkinyanĩra. Wenda kuga amen nĩ haku, na wenda kwaga kuga nĩ ha, no ndoiga atĩrĩrĩ ndĩgũkinyanĩra. Tũtirĩbangagĩrwo thakame itũ, ciana citũ ikabangĩrwo thakame itũ, na atĩ tũrĩ ahoi Ngai. Tumekataa, nĩ twarega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, na twarega tũgwatĩirio. Na tondũ thamaki wĩigaga wega mweri-inĩ wa 8, hau mũrenda wĩigĩre mweri-inĩ wa 8 na list ya thakame ya ciana cia thĩni, ciana iria ciĩ thĩinĩ wa makanitha, ĩyo list nĩ ndĩmĩkanjĩte. Iyo ni yenu na watu wenu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, na tũtiragũagwo. Na ndĩramwĩra mwaka ũyũ tũtingĩũrio mũno, tondũ nĩ tũrabemberethwo tũhoywo kũu, na rĩu na ithuĩ matũgũra maka. Bwana asifiwe sana. Mwaka ũyũ gũtingĩkorwo na kĩ? Na thĩna mũingĩ. Thaa icio tũtingĩmũthuga nĩ Subaru. Thaka ũrathaka we. Andũ aya nĩ ũgĩ, tondũ nĩ andũ arĩa eĩkĩrĩ, na ithuĩ tũrũgame mwanya-inĩ na ithenya-inĩ, tũrũgame na bũrũri witũ, tũrũgame na matũũra maitũ, na tũrũgame na kĩgongona kĩa Ngai. Tathikĩrĩria ũigue thaini ya 6. Nĩ njĩrĩte Jehova atĩrĩ, we nĩwe Mũrungu. Jehova, tega gũtũ ũigue mũgambo wakwa, uga na hinya. Tathoma iraini ya 6, mũndũ ethomere hake, uge ũrĩa wĩrĩte Jehova nĩ atĩa. No thome wanĩrĩire atĩa, bokinyie hau nĩ atĩa wĩrĩte Jehova. Tiga gũthoma hau we, ruta ũndũ ngoro-inĩ yaku na meciria-inĩ maku. Niĩ ndakwĩra ũkinyie ha. Nĩ njĩrĩte Jehova atĩrĩ, humbĩka ibuku. Kamwĩraga Jehova ũrĩa ndĩramwĩra. Ndũrĩ ũndũ waku wĩrĩte Jehova. Hinga ibuku uge, nĩ njĩrĩte Jehova atĩrĩ, Ngai nĩ ngwenda ũndirikane mwaka ũyũ, nĩ ngwenda ũndeithie mwaka ũyũ. Kamũtarakũra na ihinda rĩa kũhoya na kwĩra Jehova ũrĩa ũrenda. We ona igana mĩhehu tu,
no ukuiguo uga uria wirite Jehova. Nijirite Jehova atiri nigwenda hotanire ruciaro rwakwa, nigwenda hotanire kigongona giaku. Nijirite Jehova atiri nigwenda undirikane wira-ini wa moko makwa. Hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Lord. We niwe uyu uria urera Jehova, niwe uyu ndu uria ubatarite. Daudi akiuga nijirite Jehova atiri, we nawe ta Daudi wirite Jehova ati, wirite Ngai atia na kanua gaku, ni undu uriku uyu urutite kuma uriku-ini wa ngoro yaku ukera Jehova. Nijirite Jehova, we niwe Murungu wakwa, we niwe Ngai wakwa, we niwe ugitiri wakwa, we niwe uteithio wakwa, we niwe hinya wakwa Ngai. Wirite Jehova atia we mwaka uyu, we niwe ukunjiguirira tha Ngai, we niwe ukuhotanira muriithi uri tha, we niwe Ngai mwene uhoti. Ni maundu mariku maya wirite Jehova within wa kigongona-ini gia Theophilus Church? Wirite Jehova atia iguru rigie kigongona giki? Wirite Jehova atia iguru rigie uthinjiri wa kigongona giki? Wirite Jehova atia iguru ria magongona maria wihokekaga namo kigongona-ini giki? Wirite Ngai atia ni ugwite kigeranio maruta-ini, ni ugwite kigeranio witikio-ini? Wirite Ngai atia? Thank you, Lord. Tidheru we niwe Ngai. Thank you, Jesus. Mwathani na utheri waku mwega undongorie, kwina nduma na niĩ ndĩ kũraya undongorie. Mwathani nyita makinya makwa, ingĩenda kuona kũraya ndioikana nĩ wega kuoya ũhoro ũyũ. Nĩ ndendaga kwĩmenyera njĩra na ngethũkia, ndendaga mĩago ya bũrũri-inĩ, ũremi ũcio nĩ ũthũkĩtie ma. Rĩu Mwathani wakwa njoera macio mothe, mĩaka ĩyo ya ũremi wakwa nĩthirĩte. Rĩu ndakuoya ũndongorie na mothe mega ũmenyithagie. Ona rĩu nĩngenete mũno nĩ tha ciaku, nĩguo nĩ ũrĩ twara
njĩra na ũtheri ũcio nagwakia niĩ nĩngakuona Mwathani wakwa na kwende mũno Mwathani na ũtheri waku mwega ũndogorie kwĩna nduma na niĩ ndĩkũraya ũndogorie Mwathani nyita makinya makwa ingĩenda kuona kũraya nyonia ndioĩkana nĩ wega kuoya ũhoro ũyũ nĩndendaga kwĩmenyera njĩra ndinakethũkia ndendaga mĩago ya bũrũri-inĩ ũremi ũcio nĩ ũthũkĩtie rĩu Mwathani wakwa njohera macio mothe mĩaka ĩyo ya ũremi wakwa ĩthirĩte rĩu ndakũhoya ũndogorie na mothe mega ũmenyithagie ona rĩu nĩngenete mũno nĩ tha ciaku nĩguo nĩ ũrĩndwaraga na njĩra na ũtheri ũcio na gwakia niĩ nĩngakuona Mwathani wakwa na kwende mũno ona rĩu nĩngenete mũno nĩ tha ciaku nĩguo nĩ ũrĩndwaraga na njĩra na ũtheri ũcio na gwakia niĩ nĩngakuona Mwathani wakwa na kwende mũno Mwathani na ũtheri waku mwega ũndogorie kwĩna nduma na niĩ ndĩkũraya ũndogorie Mwathani nyita makinya makwa ingĩenda kuona kũraya nyonia yoĩkana nĩ wega kuoya ũhoro ũyũ nĩndendaga kwĩmenyera njĩra ndinakethũkia ndendaga mĩago ya bũrũri-inĩ ũremi ũcio nĩ ũthũkĩtie marĩu Mwathani wakwa njohera macio mothe mĩaka ĩyo ya ũremi wakwa Ngai ĩthirĩte rĩu ndakũhoya ũndogorie na mothe mega ũmenyithagie rĩu Mwathani wakwa njohera macio mothe mĩaka ĩyo ya ũremi wakwa Ngai ĩthirĩte rĩu ndakũhoya ũndogorie na mothe mega ũmenyithagie Mwathani na ũtheri waku mwega ũndogorie kwĩna nduma na niĩ ndĩkũraya ũndogorie Mwathani nyita makinya makwa ingĩenda kuona kũraya nyonia ndioĩkana nĩ wega kuoya ũhoro ũyũ nĩndendaga kwĩmenyera njĩra ndinakethũkia ndendaga mĩago ya bũrũri-inĩ ũremi ũcio nĩ ũthũkĩtie ona rĩu nĩngenete mũno nĩ tha
nĩngenete mũno nĩ tha ciaku nĩguo nĩ ũrĩ ndwaraga na njĩra na ũtheri ũcio na gwakĩa niĩ nĩngakũona Mwathani wakwa na kwende mũno Mwathani na ũtheri waku mwega ũndogorie wĩna nduma na niĩ ndĩ kũraya ũndogorie Mwathani nyita makinya makwa ingĩenda kuona kũraya ndioĩ kana nĩ wega kuoya ũhoro ũyũ nĩndendaga kwĩmenyera njĩra na gĩthũkia ndendaga mĩago ya bũrũri-inĩ ũremi ũcio nĩ ũthũkĩtie marĩhu Mwathani wakwa njoera macio mothe mĩaka ĩyo ya ũremi wakwa ĩthirĩte rĩu ndakuoya ũndongorie na mothe mega ũmenyithagie ona rĩu nĩngenete mũno nĩ tha ciaku nĩguo nĩ ũrĩ ndwaraga na njĩra na ũtheri ũcio na gwakĩa niĩ ndĩngakuona Mwathani wakwa na kwende mũno rĩu Mwathani wakwa njoera macio mothe mĩaka ĩyo ya ũremi wakwa nĩthirĩte rĩu ndakuoya ũndongorie na mothe mega ũmenyithagie rĩu ndakuoya ũndongorie na mothe mega ũmenyithagie nyita igongona rĩaku rĩa ngatho maciaro maku ma mbere nyita igongona rĩaku rĩa ngatho ũrirehe kĩgongona-inĩ na wiki ithandũkũ-inĩ ndĩno nĩ ithirĩro rĩa maũndũ mothe mũndũ kwenda kũgaya muoyo nĩ aũgae tondũ ngoro cia andũ aingĩ nĩ ikũgaya gĩkuũ ciĩrirĩirie maũndũ marĩa kuria nĩ gũgaciarwo aira ehokeku aihũrae Mwathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ anabii me igũrũ metereire aira arĩa makomĩrĩria kumbũra Mwathani ta ũrĩa momĩrĩire rĩrĩa marathaga mena maithori maingĩ na ruo rwa ngoro kuria nĩ gũgaciarwo aira ehokeku maihũrage Mwathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ithuothe twetereirwo gĩtĩ-inĩ gĩa cira rĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa mĩrongo ĩrĩ na mehumbĩte ũthiũ na magekĩrwo thũ
Bwana asifiwe sana. Twĩ thĩinĩ wa raini ya kaigana ya gatandatu ya mũgwanja ya gatandatu nĩtũrĩkĩtie. Nĩnjĩrĩte Jehova atĩrĩ, githĩ ndwakĩra ũrĩa wĩrĩte Jehova? No kiugo kĩa Ngai kĩroiga we nĩwe Mũrungu. Jehova, tega gũtũ ũigue mũgambo wakwa. Rĩkiai wega, rekei tũthome hamwe, muge thutha wakwa. Nĩnjĩrĩte Jehova atĩrĩ, we nĩwe Mũrungu wakwa. Jehova, tega gũtũ ũigue mũgambo wakwa wa gũgũthaitha. Mũgambo wothe wa gweta nĩ waiguo nĩ Ngai. Kiugo gĩothe wa gweta nĩ kĩaiguo, tondũ we nĩwe ũyũ ũrĩ ũre. Bwana asifiwe sana. Kĩrĩa wĩrirĩirie, kĩrĩa wahoya nĩ waheo nĩ Ngai. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Bwana asifiwe sana. Tareke tuge rĩngĩ raini ya gatandatu. Nĩnjĩrĩte Jehova atĩrĩ, we nĩwe Mũrungu wakwa. Jehova, tega gũtũ ũigue mũgambo wakwa wa gũgũthaitha. Ũguo kĩrĩa wahoya nĩ waheo. Ngai nĩaigua mathaithana, Ngai nĩaigua mahoya, Ngai nĩaigua mahoya maku, Ngai nĩaigua gũthaithana gwaku. Ũguo ũndũ ũrĩa ũkwendaga ũhingĩrio nĩ mũhingie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, tondũ we nĩwe weĩrĩra Jehova ũrĩa ũbatarĩte. Mwathani Ngai witũ arotũririkana mũno. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, Jehova, o we Mwathani, we hinya ũrĩa ndĩrenda uge na hinya ũrĩa. Nĩ hinya ũrĩkũ ũngĩhota gũtũhonokia mĩtino-inĩ ya barabara? Nĩ hinya ũrĩkũ ũngĩhota gũtũhonokia mĩrimũ-inĩ? Nĩ hinya ũrĩkũ ũngĩhota gũtũthara mĩrimũ-inĩ? Githĩ to wa Jehova? Gũtirĩ hinya ũngĩ ona ũrĩkũ tũkwĩho. Bwana asifiwe sana. Jehova, o we Mwathani, we hinya ũrĩa, nĩwe ũngunĩkagĩria. Bwana asifiwe sana. Ũguo Ngai nĩagwĩkagĩrĩra ngo yake kĩongo. Ti mahiga mataikagio, ti mĩguĩ ĩtekaga atĩa, ti mĩario mĩũru ĩtekaga atĩa. No Jehova agũkunĩkaga kĩongo. Mũthenya wa ũru, mũthenya wa mathaita woka, nĩ Jehova ũgũkunĩkaga. Bwana asifiwe sana. Tarora mũndũ ũcio mũriganĩtio mere, ti gũkua tangĩkuĩte, ona ti gĩkuũ gĩtaikagio, no nĩ Jehova ũgũkunĩkagĩra kĩ? Nĩ Ngai ũkũheaga ngo yake. Bwana asifiwe sana. Ti kũrwara ũtangĩrwara, ti kwĩgita ũĩ kwĩgita, ona ti kũrĩa ũĩ kũrĩa balance diet wega. Bwana asifiwe sana. Nĩ Jehova ũgũkunĩkaga. Ti gũtorio tũtangĩtorio nĩ mbara, no rĩrĩ nĩ Jehova ũmĩrwaga. Aingĩ anyu haha toko mangĩrĩ kaburi-inĩ, no nĩ tondũ wa kwĩhitha kiugo-inĩ kĩa Ngai, na nĩ tondũ wa kwĩhitha kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, mũtwe waku ũgakunĩkwo. Bwana asifiwe sana. Ngai arotũra gũkunĩkĩte. Mahiga maikio matigagũkinyĩrĩre, mĩguĩ yaikio ndĩgagũkinyĩrĩre. Nĩ tũratwarana. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ twĩrĩte Jehova we nĩwe Mũrungu, na tũkera Jehova na tũkarũgama na kiugo gĩake. Gũtirĩ mũtĩ wa mbara kana itharaita o rĩothe rĩngĩharĩrĩrio rĩkũgacĩra wĩra-inĩ. Ũguo warũgama na kiugo kĩa Ngai, Ngai nĩarĩgũkunĩkaga na ngo yake, na Ngai nĩarĩtwaranaga hamwe nawe. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ũguo menya ũrĩa ũkwĩra Mũrungu, tondũ mbara nĩ nyingĩ, ũru nĩ mũingĩ. Haleluya. No nĩ Jehova ũtũkunĩkagĩria kĩongo, nĩwe ũtũgitagĩra, nĩwe ũtũmenyagĩrĩra. Ta rĩu ũgĩũka ũkire na ngari, ti kuga atĩ ngari ndĩngĩng'aũkire, no tondũ Jehova nĩ arakũgitĩra agakũhonokia, ũke ũmũgoce.
Bwana asifiwe sana. Tikuga mathina ma rugendo nĩ mathiru marĩ okuo, no tondũ mwene ũhoti nĩ oĩ thĩna wa rugendo agatũhũthĩria ng'endo citũ. Ngai nĩwe tũhũthagĩria ng'endo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũra akũhithĩte, na ngo ya wega wa Ngai ĩrotũra igũrũ rĩaku. Ngo ya wega wa Ngai ĩrotũra igũrũ. Ndũrĩ wona kĩndũ kĩega ta kũgitĩrwo nĩ Ngai, tondũ Ngai ndakũgitagĩra ũmũthĩ agakũrekereria rũciũ. Watua kũgitĩrwo nĩ Ngai akũgitagĩra nginya mũico wa mahinda. Atũraga atwaranĩte nawe, atũraga akũgitĩrĩte, na atũraga akũmenyereire, tondũ Ngai nĩ Ngai. Ngai arotũra amũmenyereire, na mwaka ũyũ Ngai amũmenyerere mũno. Bwana asifiwe sana. Na mwakora kũndũ kũraheanwo mbeca atĩ nĩ cia gũkombanĩrwo, atarĩ bengi tigana. Wakorwo ũkĩheanwo mbeca cia kambĩni tigana, icio nĩ cigũtũrĩtie. Bwana asifiwe sana. Wĩhoke Ngai na kĩrĩa kĩnyinyi, ndũkeingĩrie thĩna-inĩ wa kũrĩa na kũnyua, wambĩrĩrie kũharwo gũkũ tũgie, na nĩyo thire kũrĩa indo. Ũngĩtukania ngima na mũcere, na ciothe nĩ carbohydrate, coke tukanie nyama na minji na mboco, ũrĩa ciĩ thani ĩmwe no irĩ gũthũke. Tigai gũtukania indo cia mawĩra manyu na indo iria ciĩkuo, nĩgetha wĩra waku ndũkae gwĩka atĩa. Nĩ mũraigua? Na angĩkorwo andũ mwĩtĩtwo ngurubu-inĩ atumia na athuri, atĩ haha nĩ ngoragwo na ngurubu ya atumia 100, nĩ niĩ ciarĩndĩ, ndũkaneane andũ a kanitha ũyũ. We enda na familia yenu, ndũgatũreherere we. Kwanja mwaka ũyũ ndikũhoera andũ mararĩo nĩ nda. Nĩ ngũhoya Ngai mũno, Mwathani arogocwo. Ndũgatukanie. Nĩ mũranjigua? Iganwo nĩ kĩu kĩnyinyi wĩna, ndĩnakĩo, wĩnakĩo, ndĩnakĩo. Haleluya. Ndũkae gwĩka atĩa? Gũtukania. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Haleluya. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa raini ya 8, nĩgetha twambe tũheo kĩgoco, nĩ tũkũrĩkia hau hangĩ. Jehova, ndũgatuĩke wa gwĩtĩkĩria mũndũ ũrĩa mwaganu, ungumania, unguma. Ũguo no wona atongoria aitũ mena ungumania, nĩ ungumania, nĩ ungumania, nĩ ungumania. Nĩ ũĩkaine mena unguma. Andũ othe nĩ moĩkaine no meke unguma. No Ngai ndũgetĩkĩrie indo cia ungumania cioneke kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ndũkareke cioneke moko-inĩ ma andũ aya. Andũ aya nĩ ndĩmarathimĩte na ngoro theru na meciria matheru. Bwana asifiwe sana. By the way, ona kuma ũke kanitha-inĩ nĩ wongereire kilo cigana? Rekei twarie ma. Na ũgathakara ũgate mĩaka. Ũgĩũka gũkũ ũkĩte wĩ mũhunyũku, ona nĩ ndiarĩ ũguo hana. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. No tondũ wa kweheranĩrio na indo cia ungumania, Ngai agatũrathima na agatũhumba riri. Bwana asifiwe sana. Tondũ tu mwaka-inĩ wa ungumania, andũ mahakwo nĩgetha mathura kenyumũkanie. Ndĩrakwĩrire rĩu thaa ici tũtingĩũrio mũno. Jehova, ndũgatuĩke wa gwĩtĩkĩria mũndũ ũrĩa mwaganu merirĩria make, ungumania, menya ũreke. Bwana asifiwe sana. Mũtikĩrũgame tũkĩgoce Ngai, nĩgetha tũcoke tũingĩre raini ya 9, na niĩ mũthĩ ndĩrarĩkia thiĩte. Tũheo kĩgoco. Rũciũ ũriganĩtie, tiga ungumania wa kwaga kũinĩra Ngai. Na we nĩ ungumanagia, rwĩmbo rũkĩgocwo rũgamaga atĩa? Mwĩre tiga ungumania, mũgeithie high five, mwĩre tiga ungumania wa kwambararia Ngai. Ungumania ũcio wĩnaguo nĩ twaũre wa kwaga kũgoca. Bwana asifiwe. Ona ungumania ũyũ nĩ ngũmwĩra ũhoro waguo. Ungumania wa andũ kwĩrwo metware mbere ya Ngai ũmwe akahingaga ritho, arũthĩrĩrie ũrĩa ũturĩtie maru no taturĩtie, ũcio nĩ unguma. Haleluya. Ungumania ũcio wothe nĩ tweka atĩa? Nĩ twaũrega. Andũ mathaithane na metĩkie Ngai. Bwana asifiwe sana.
na tutige ungumania wa kugoca. Thank you. Kumia gai moyobi, okiona go
Oh, yeah,
Ngai waheire mwana wake guoya gĩathĩ-inĩ gĩa ũthamaki tondũ nĩethurĩire nĩguo athambie Jakobu na akiuga ndũrĩrĩ itonye nĩaturĩirio maru nĩ araika hĩndĩ ĩrĩa otire hinya thĩ akiuga nĩagocwo nĩ arĩa me rungu rwa thĩ na arĩa me iria-inĩ na ndũrĩrĩ nĩiguĩtwo kĩrĩma-inĩ kĩigĩrĩirwo iga rĩna muoya nakĩo nĩ gĩtheru nĩwe kĩrĩma kĩnene gũkĩra irĩma ciothe kĩrĩma-inĩ kĩu hena rwĩmbo rwa Musa ndungata ya Jehova na rwa
thĩinĩ wao Jesũ magakunjurĩrwo manjeru yako igũrũ rĩao nĩ Jehova mũndũ akenera wĩra wa mwanake narĩo rĩu mateo gwa Saitani magakunjurĩrwo manjeru yako igũrũ rĩao nĩ Jehova mũndũ agakenera wĩra wa mwanake narĩo rĩu mateo gwa Saitani. Amen. Twahitha ũtungata ũrĩa tũtungatĩte thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Ngai kĩgongona kĩa ma nĩ tũkwĩrĩte ũrĩa tũkwenda. Tũngana na mabataro na merirĩria ma ngoro citũ, ũtũhithe mũno kũrĩ amuku aitũ othe, ũtũhithe mũno kũrĩ andũ arĩa oru, ũtũhithe mũno kũrĩ itoi cia mĩthemba yothe cia kĩroho, ũtũhithe kũrĩ arĩa mathugundaga mathugunda mao na ngoro maũndũ moru. Mbara ciothe ũtwehererie nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Nĩmĩ cia andũ aya ona ciakorwo inoretwo ikohe gatarũa rwa nyamũ ya thĩ, Ngai nĩ ũgũtũhe ũũgĩ wa Roho Mũtheru, tũtorie wara wothe wa mũcukani, tũtorie wara wothe wa Saitani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge Bwana asifiwe sana. Mũtikireke tũikare thĩ. Githĩ tũtithiĩte o wega? Tũgũkinyĩte raini ya kaigana? Ya kenda. Haleluya. Nĩtũthomire ya kanana. Jehova ndũgatuĩke wa gwĩtĩkĩria mũndũ ũrĩa mwaganu merirĩria make, ungumania ũcio enaguo. Menya ũreke. Githĩ rĩu ti ihoya rĩega? Ndamũrire twĩ mwaka-inĩ wa mathaithana, gũthaitha Ngai, kũhoya Ngai na gwĩtĩkia Ngai. Bwana asifiwe sana. Na nĩ mwaka ũrĩa ahoi Ngai mekũhotanĩrwo mũno nĩ Ngai na andũ arĩa etĩkia. Bwana asifiwe sana. Mũtikiuge amen. Na muge ithuĩ nĩ twera Jehova ũrĩa tũbatarĩte. Niĩ nĩ ndera Jehova ũrĩa batarĩte. Raini ya kenda ĩroiga atĩrĩrĩ, rĩrĩa mambararia mĩtwe-rĩ, acio mahĩtĩrĩire nĩ mahumbwo nĩ ũnuhi. Return to the. Bwana asifiwe sana. Makiambararia mitwe yao acio me unuhu. Ngai witũ arotuteithia. Nĩ mahumbwo unuhu wa mĩromo yao, unuhu ũrĩa tũkwerekagĩrio, unuhu ũrĩa ũkwerekagĩrio, unuhu ũrĩa ũkwerekeirio kũrĩ ciana ciaku, kũrĩ rũciaro rwaku, nĩ ciana cia andũ acio ikũnuhwo. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ andũ gũtirĩ ũndũ ũngĩ magwĩciragia ũru, na ndũkanetetere. Bwana asifiwe sana. Etagĩrĩra Ngai agakwarĩrĩria, etagĩrĩra Ngai agagũtetera. Bwana asifiwe sana. Tondũ kũrĩ andũ marahũkĩte nĩ tondũ wa unuhu, nĩ kũrĩ andũ marahũkĩte nĩgetha mateng'eranie nawe, no mĩromo ĩyo yao mĩceke, unuhu ũcio wĩ mĩromo-inĩ yao. Return to the. Githĩ tiguo maandĩko marakiuga? Bwana asifiwe sana. Nĩ mahumbwo nĩ unuhu wa mĩromo yao. Raini ya 10 ĩkoiga atĩrĩrĩ, tũrĩ mathaithana-inĩ na mwaka-inĩ wa mahoya, na mũtikae kũriganĩrwo twĩ mwaka-inĩ wa mathaithana. Atumia, athuri na anake na airĩtu na ciana nyinyi, twĩ mwaka-inĩ wa kĩ? Marogwĩrwo
maroikio mwaki-inĩ o thĩinĩ wa marima, ona thĩinĩ wa marima. Ngai a confirm kiugo kĩrĩkũ? Ngai a confirm kiugo gĩake tondũ nĩ Ngai. Atĩ acio oru, acio itoi, na kwanja harĩa nĩ ũiguire atĩ manorete hiũ ciao, nĩmĩ ciao ikohĩ, ti rũhiũ, nĩ nĩmĩ. Ta njĩra mũndũ ũrakũnorera rũrĩmĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩmĩ icio mũnorete ikohega, return to the. Bwana asifiwe sana. Na nĩ kũrĩ andũ matoĩ gũcira. Ndikani ũyũ ũguo. Nĩ kũrĩ andũ matoĩ gũcira. Atĩ ũngĩerekerwo nĩ mũndũ ndũngĩhota kwaria. No wĩkire? Ũkerwo kwa Jairu, airu arĩa makorwo makĩte nyũmba ĩmwe. Nĩ kũrĩ wĩroragĩra na nĩ kũrĩ waragia mũno. Bwana asifiwe sana. Ndũkanamakio nĩ rũrĩmĩ rũrĩa rwacũhĩtio nĩ tondũ waku. Ndũkanamake. Ndũkanamakio nĩ andũ acio oru. Na reke ndĩmwĩre mũngĩthoma kiugo kĩa Ngai mũtingĩmakaga. Korwo no twĩthomagĩre kiugo kĩa Ngai, tũtingĩinagio nĩ maũndũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Haleluya. Atĩ marogwĩrwo nĩ makara, nĩ mekũmatigia makara maya, no mamatigie. Atĩ maroikio mwaki-inĩ o thĩinĩ, ona thĩinĩ wa marima, andũ oru mathikwo na mathikwo na mathikwo, ona bũrũri-inĩ andũ oru mathikwo na mathikwo, oragani makue nao mathikwo na mathikwo, arogi onao makue na mathikwo. Na tareke ngwĩrwo ngĩkũĩ wa kanitha na wĩ mũrogi waku ndigoka mathiko maku na ndigatũma pastor Lucy. Oh, niĩ ndingĩũka, ti bata wa ngũhenie. Ũguo garũrũke okorwo nĩ ũkwenda ngoka mathiko. No nĩ wakinyia mĩaka ndigoka. Hayai. Ona mũtikanacinde mũkĩmenyithia. Kwanja mũkaga na njĩra, na nĩ ũyũ ũrĩa ararĩ mũruti. Niwe ũtaraga bahasha kana nĩ niĩ? Bwana asifiwe sana. Ũramenyeire kwa ararĩ mũruti. No akorirwo ararĩ mũruti kũrĩa mũrathiaga, tondũ gũkũ niĩ ndimuonete. Ngai arotũteithia. Maikio marima-inĩ thĩinĩ na matikanacoke gwĩka atĩa? Na Ngai a confirm kiugo gĩkĩ. Bwana asifiwe sana. Ona andũ aya manorete nĩmĩ ciao ikohĩga, maikio marima-inĩ thĩinĩ na matikanacoke gũkĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na kiugo gĩa kĩgongona gĩtiohekaga. Ona ũngĩnjĩra wĩ hau return to the sender, gĩtingĩka atĩa? Gĩtingĩoheka. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Atĩ marogwĩrwo nĩ makara. Nĩ ndirikanaga ngĩciria ũhoro wa ihoya rĩrĩ rĩa Daudi. Matukũ maingĩ mathiangu, ngoro ya Daudi nĩ yarĩ na tha ihinda inene. Meciria ma Daudi nĩ mecirĩtie andũ meciria ma thayũ ihinda inene. Moko ma Daudi matiathinĩkanagia nĩ matirĩrĩire ihinda inene. No andũ arĩa atũranagia nao nĩ andũ a kũmũtuĩria ũrĩa mareka. Nĩ andũ a kũnora nĩmĩ ciao nĩgetha mamũthinĩkanie. Bwana asifiwe sana. Na agĩthinĩkanio nginya nĩ ciana ciake. Agĩthinĩkanio nginya nĩ rũciaro rwake. Akiuga andũ aya nĩ moka mũno Mwathani. Bwana asifiwe sana. Akiuga niĩ kanua gakwa, ũhoro nĩ ũcokeretwo thĩinĩ wa ibuku rĩa Akolosai, niĩ kanua-inĩ gakwa nĩ njĩrĩte Jehova o ũrĩa ngwenda. Nĩ njĩrĩte Ngai wakwa o ũrĩa ndendirĩirie. Kĩrĩndĩ gĩkĩ nĩ gĩkuĩre mũtharaba-inĩ. Niĩ ndingĩkuĩra kanitha. Kĩrĩndĩ gĩkĩ nĩ gĩkuĩre na gĩgaitĩrwo thakame.
ona niĩ ndĩrĩ o mũcaria wa muoyo tawe. Bwana asifiwe sana. Paulo akĩarĩria kanitha wa Kolosai akiuga nĩ harĩ ciugo ciarĩtio nĩ andũ a Ngai a tene atĩ nĩ twĩrĩte Jehova o ũrĩa tũkwenda. Nĩ tũtarĩirie Ngai o ũrĩa tũkwenda. Noguo tarĩirie Ngai ũrĩa ũkwenda niĩ ndiũĩ. Ũrĩa ndarĩirie Ngai ũrĩa ngwenda wendo ũĩ. Mwathani arogocwo. Nĩ tũratwarana. Nĩ njĩrĩte Ngai wakwa o ũrĩa ngwenda. Tiga kwenda kũmenya ũrĩa njĩrĩte Ngai wakwa ũrĩa ngwe. Mwathani arogocwo. O nawe nĩ wĩrĩte Ngai waku ũrĩa. Ũguo thũ ciaku itiramenya ũrĩa wĩrĩte Ngai waku. Thũ itiramenya. Hitha ũrĩa wĩrĩte Ngai waku thũ itikamenye. Andũ a Ngai nĩ tũranyitanĩra. Bwana asifiwe sana. Ngai arotũiguĩrĩra tha atĩ nĩgetha ona rĩrĩa mambararia mĩtwe yao. Bwana asifiwe sana. Ona matwĩhĩtĩire makĩambararia mĩtwe yao marore kana nĩ tũthirire, magakoraga ũrahenia ta kĩhara gĩkĩ kĩa mũthuri ũgwĩtwo Mwangi. Ũrahenia no kũhenia ũreka atĩa? Metereire ũhunyũke ũparare magakora no kũhenia ũreka atĩa? Makĩambararia mĩtwe yao marore kana rũciaro rwaku nĩ rũthirire, magakora no gũcangarara rũreka atĩa? Tondũ matirambararia mĩtwe yao nĩgetha makũgoce, marambararia nĩgetha makũthekerere na mone ngai ciao ciĩhi, ngai ciao itirĩ hinya. Bwana asifiwe sana. Ngai ciao itirĩ kĩ? Itirĩ hinya. Ngai ciao imĩhianano itirĩ kĩ? Ona andũ ao mambararia mĩtwe yao marore kana mĩhianano nĩ ĩrutĩte wĩra. Ndĩrutĩte wĩra. Mwathani arogocwo. He tata wa Njũgũna wakuire na arĩ mũrogi. Ndiathire mathiko. Andũ matindire magethetie marĩtana. Bishop nĩ aroga. Ndingĩthiĩ tondũ ndirĩ ngwatanĩra na niĩ ndirĩ tha. Bwana asifiwe sana. Angĩkorwo tũtiranyitanagĩra Ngai wĩ muoyo wakua nĩ hĩndĩ wa thakara. Ndiathire ona ciringi ndiarutire nĩ mũciĩ piũ. Ndingĩruta nawe. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia ũkĩambararĩrio mũtwe nĩ thũ irore kana nĩ ũharaganire igakora we no gũthiĩ ũrathiĩ. Tigai tha na hoi mĩhianano atĩ tondũ nĩ tata wanyu kana nĩ cũguo kana nĩ maitũguo. Tigai kĩ? Tigai tha. Ngai witũ arotũteithia. Tigai tha na andũ arĩa matetĩkĩtie. Hallelujah. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũndũ wa njambanio tathikĩrĩria tathoma arĩ we ndũkoige nĩ ndagũthomera. Mũndũ wa njambanio, mũndũ mũtoirĩ, tekai Biblia ũguo. Nĩkĩ kĩratũma mũthomete mũtarĩ na Biblia? Ta cioei wega. Nĩ Ngai amũrathime. Nĩ mũkuaga kĩrĩkanĩro wega. Nĩkĩ haha mũndũ wa njambanio mwamucia gũthoma? Toria mũndũ ũcio kawe wa njambanio mũndũ tondũ haha ndũnanĩrĩra. Mwĩre na hinya haha ndinaigua ũgĩthoma we. Karĩ we ũrakerwo. Tarĩ we ũrerwo. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Tarekei rĩu ndũkarore mũndũ ũndore tondũ niĩ ndũgũkĩnjĩtigĩra sawa. Tondũ warora ũcio to kwa mũcambanagia na kĩ? Mũndũ wa njambanio. Abokinyie hau. Mũndorete nĩ mũrahota kuga. Na ndaigua mũrĩ ahonoku mũndorete. Ta ndorai muge mũndũ wa njambanio. Ndangĩhanda gũkũ thĩ. Kĩrore ũcio mũriganĩtie ũmĩra nĩ Bishop ũroiga mũndũ wa njambanio ndangĩhanda gũkũ thĩ. Mwĩre rĩngĩ na hinya ti ithuĩ tũroi, ti niĩ ndoiga, nĩ kĩrĩkanĩro kĩa Ngai kĩreka atĩa. Na nĩ Bishop watwĩra tu
Mũndũ wa njambanio ndangĩhanda gũkũ thĩ. Mwana ndamwĩra mũrorane mũrarorana haha. Rora na maitho kwa maitho. Mũndũ wa njambanio ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, ndangĩhanda. Mũndũ wa rũthũũro ndangĩhanda. Mũndũ wa ũiru ndangĩhanda. Mũndũ wa gũkũnyarara ndangĩhanda. Mũndũ wa kũmena ndangĩhanda. Bwana asifiwe sana. Mũndũ wa kũnyarara ciana ciaku ndangĩhanda. Na nĩ maandĩko mareka atĩa? Ũguo mũndũ ũrĩa ũgũthũire ndangĩgĩa na kĩmera moko-inĩ make, ndarĩ kĩndũ angĩgetha. Mwathani arogocwo. Ngai witũ arotũteithia. Atĩ mũndũ wa njambanio ndangĩhanda. Mũndũ mũtoirĩ ũru noguo ũrĩmũthingataga ũkĩmũthugaga. Ũkwĩnyogonda nginya ũgwe. Bwana asifiwe sana. Ũkwĩnyogonda nginya wĩke atĩa? Haleluya. Tondũ wa ũtoi. Ũru ũcio wothe nĩ ũrĩmũthingataga. Ũkamũthugathuga nginya ũgeka atĩa? Nginya ũmũreka. Wonaga mũndũ wa ũiru aimbire aimba. Ona geria kũinĩrwo ndaraigua. Ona geria kũinĩrwo rwĩmbo oimba kĩmũndũ wa Ngai ndareka atĩa? Ũru ũcio kũmũthuga kũmũinainia nginya wĩke atĩa? Ta makogĩkua nĩ ũiru nĩ ũĩ ndũkona Ngai. Tondũ ũngĩkua nĩ ũiru tondũ ũimbaga ũkaimba nyama ciana igũrũ ciana thĩinĩ ũgakũrekania ndũkona. Na ona wageria kũinĩrwo rwĩmbo ndũreka atĩa? Waimba kĩmũndũ ũyũ wa Ngai. Nĩ njũĩ mũinagĩra nyũmba. Rĩu ti rwa kanitha. No nĩ rwa kũgocanga. We rũinĩre haha we. Mwathani arogocwo. Kũrĩ andũ mekũimba nĩ tondũ waku. Tondũ nĩ warathi. Tondũ nĩ wona kaũndũ ũngĩka. Tondũ nĩ wagĩa kamũciĩ. Tondũ nĩ wagĩa kana. Tondũ nĩ wambarario. Mũndũ akaimba. Egũtathũka akue. Na Ngai atigwa rĩ. Kaba kwaga ũiru. Tondũ rĩu ũgũkĩimba na thĩinĩ. Na kwanja reke ngwĩre. O ũrĩa ũraiguĩra mũndũ ũiru noguo mbarara. Wivu yako ni baraka yangu. Bwana asifiwe sana. O ũrĩa ũraiguĩra mũndũ ũiru noguo athiaga na mbere na kwambara. Haleluya. O ũrĩa ũraiguĩra, o ũrĩa ũraimba nĩ ũndũ wa njambanio. Ũtigĩtie hanini ũtathũke nake mũndũ akoime. Ũhoro ũcio nĩ mũritũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ngai arokũiguĩrĩra tha. Na we ndũgathikwo nĩ tondũ wa ũiru. Ndũgathikwo nĩ tondũ wa njambanio. Ndũgathikwo nĩ tondũ wa rũthũũro. Wona mũndũ ũcio ngĩarathimwo nyitĩrĩra kĩrathimo gĩake. Wona mũndũ egĩkĩraga kuo kega mwĩre na wĩ smart. No ti kũmĩra ona ndĩ na tagaka exactly. Ũkamenya ũcio nĩ roho wa ũiru na nĩ kũimba. Kandu menya nĩ kwendũ mahana ũguo. Na kwanja gakwĩra gake areheirwo nĩ tata wao wa Taki. Na gakwĩragũrire haha Iciri mwĩre tiga ũiru. Bwana asifiwe sana. Tondũ ningĩ Sunday wanyona ningĩ nĩ kũimba ũkai. Sunday wengĩ nĩ gũtathũka ũgatathũ. Tondũ no ngathera makĩria moguo. O ũguo hana mwaka ũgĩthira tiguo gũkorwo hana. Ũkorwo wĩna riri wongererekete thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Na ciana citũ itigũkua. Tũtigũkua. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Tathikĩrĩria ũigue laini ya 12. Ĩroiga atĩrĩrĩ. Nĩ njũĩ atĩ andũ arĩa athĩnie nĩ Jehova ũtuaga cira.
nĩ atiragĩrĩra kĩhoto, nĩ atiragĩrĩra kĩhoto. Athamaki mũigue na mũnyite, atongoria mũigue na mũnyite. Jehova nĩ atiragĩrĩra kĩhoto kĩagĩa. Thogothania itu ũrĩa mũgũthogothania, no kwĩ Ngai matu-inĩ ũtiragĩrĩra kĩhoto kĩagĩa. Hinyĩrĩriai andũ tu ũrĩa mũkwenda kũmahinyĩrĩria, endiai bũrũri wothe na mwenda kũwendia, no Jehova nĩ atiragĩrĩra kĩhoto, na Ngai ũyũ nĩwe twĩtĩkĩtie. Ona makanitha mothe magarũrũka, tũgwĩtĩkia Jehova ũyũ ũtiragĩrĩra kĩhoto kĩagĩa. Na makanitha maragarũrũka nĩ guoya, ona ti kũrĩa na kũnyua nĩguo. Haleluya. Kwĩ mũndũ ũtindaga agĩkua kuma rũcinĩ nginya hwaĩ-inĩ. Okorwo nĩ Jehova ugĩte nĩ atiragĩrĩra kĩhoto kĩagĩa, nĩ atirĩre kĩhoto kĩagĩa. No inyuĩ mũrahatĩrĩria ngĩa, Jehova nĩ ekwarahũka atirĩrĩre ngĩa bũrũri-inĩ ũyũ, atirĩrĩre athĩni ake bũrũri-inĩ ũyũ. Jeremia akĩaria akiuga Ngai nĩ arĩ ũru na arĩa mahĩtagĩrĩria atumia a ndigwa, athuri a ndigwa, ciana cia ndigwa na athĩni ake. Ũguo Ngai nĩ arĩ athĩni mahatĩrĩrie ithiũ. Maithori mao megũkorwo marĩ ũrogi kũrĩ inyuĩ, na nĩ ũrogi ũgũtũma mũikio marima kũndũ mũtegũkĩra. Bwana asifiwe sana. Magongona marĩa marutagwo nĩgetha itũũre cikarĩirwo marutagĩrwo mũthĩni, no Jehova Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie nĩ egũtirĩra kĩhoto kĩagĩa. To nginya tũkue na mĩtino ya barabara nĩ twarega, tũtigũkua, tumekataa. Return to the ici ngĩa igũkaya nginya Ngai eke atĩa. He mũtumia ũmwe warehetwo na mũthuri ũmwe mũrata wakwa kũrĩa Mebre, agĩre tũirio na akĩrehwo nĩ amenyaga tũirio nĩ tũkuoneka, tondũ nĩ ndakĩrĩ na tũbebe ndakĩrĩ na tuo. Mũtumia ũcio agĩthiĩ kũhĩtũka ngĩti-inĩ akiuga woi, nĩguo ekire gũkũ mũndũ ndarona. Akĩrĩra mũndũ ũcio atĩrĩrĩ, kawarwara? Akĩmwĩra kau ndehire kũ? Gũkũ titakuo ngwendaga kũgĩra irio, gũkũ kũihũrĩte riri wa Ngai, na kũrĩa ndĩrarĩira gũtingĩtwarana na gũkũ. Akĩmũria atĩ na nĩ wa kanitha yake, korarĩ kũira githĩ tũtirarĩ kanitha? Akĩmwĩra we thikĩrĩria, ndĩ kũndũ thiaga, ndĩ kũndũ thiaga. Mwathani arogocwo. He mũtungatĩri ũcio anjĩrĩte nĩ wĩkire wega ĩ, tondũ ona gũtinakĩrwo ngĩti-inĩ ndamenya mũtumia ũyũ. Na atumia a kanitha gwĩ kũndũ mathiaga, riri wa Ngai ũrogĩa ngĩti-inĩ yaku, ũrogĩa mũrango-inĩ waku. Bwana asifiwe sana. Akĩnjũria rĩu nĩ ũkũmũhe irio, ngĩmwĩra rĩu rĩ, ka Jesu na Beliali marĩanagĩra nĩ maikare na ng'aragu ciao, ndingĩkũhe. Anjĩrire ithuĩ tũthiĩte ũgo-inĩ kũgeria kũgũithia mũndũ ũyũ, tũthiĩte ũragũri-inĩ kũgeria kũgũithia kanitha wake, na nĩ aramũiguĩrĩra tha, akamwĩra rĩu rĩ, nĩguo ciana nĩ irarĩire, kwĩ mũndũ njũĩ gũkũhe tũirio twa mweri ũyũ. Agacoka agakorwo ũrĩa ũraiguĩra tha nĩwe ũgũtwaraga. Ũcio mũtungatĩri anjĩrire niĩ ngũtungata Ngai waku. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Na nĩ last year mweri ta ũyũ January, Ngai witũ arotũteithia. Bwana asifiwe sana. Ngai ũrĩa ũtuaga kĩhoto kĩa ngĩa nĩwe ũgũtuĩra ngĩa cia bũrũri wa Kenya, nĩwe ũgũtuĩra athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge, na atue cira wao na kĩho. Tondũ haleluya, cira witũ ũgũtuo nĩ Ngai. Cira wa kĩgongona ũgũtuo, hinya wa Ngai ũronekana igũrũ rĩaku. Ngai arotirĩrĩra kĩhoto kĩa ngĩa, Ngai arotirĩrĩra kĩhoto gĩa athuri, Ngai atirĩrĩre kĩhoto gĩa atumia, Ngai atirĩrĩre kĩhoto kĩa anake na airĩtu na ciana cia ngenge, tondũ Ngai nĩ Nga. Bwana asifiwe sana. Toiga thutha wakwa, nĩ njũĩ atĩ andũ arĩa athĩnie nĩ Jehova ũtuaga cira
uga na hinya nĩ Jehova ũtuaga cira nĩ atiragĩrĩra kĩhoto kĩa ngĩa uga na hinya nĩ atiragĩrĩra ũguo Jehova atirĩrĩre kĩhoto kĩa bũrũri ũrĩkũ Jehova atirĩrĩre kĩhoto kĩa bũrũri ũrĩkũ Bwana asifiwe sana Jehova atirĩrĩre kĩhoto kĩa andũ ake ona arĩa marĩ mabũrũri manaja Jehova atirĩrĩre kĩhoto kĩa ngĩa ciake tondũ nĩ Ngai Ngai witũ nĩ mwĩhokeku Ngai ũrotirĩrĩra kĩhoto kĩa andũ aku tirĩrĩra tu kĩhoto kĩa andũ aku na tondũ twĩ mwaka-inĩ wa mathaithana Jehova tirĩrĩra kĩhoto kĩa andũ aku bũrũri-inĩ wa Kenya kĩhoto kĩao nĩ kiunangĩtwo hinya wao nĩ unangĩtwo kĩhoto kĩao nĩ kĩagĩirwo kĩene no tirĩrĩra kĩhoto kĩa ngĩa bũrũri-inĩ wa Kenya Bwana asifiwe sana tirĩrĩra kĩhoto gitũ bũrũri-inĩ tirĩrĩra kĩhoto kĩa andũ aku bũrũri-inĩ tondũ nĩ maandĩko Ngai atirĩrĩre kĩhoto gĩa thĩini yake Bwana asifiwe sana tondũ matirĩ mũndũ wa kũmorĩria matirĩ na mũndũ wa kũmorĩria ihinda nĩ rĩgũkinya na nĩ ndamwĩrĩte korwo no mũririkane nginya nyũmba iria ci cianyu mũtunyu nilikuwa nimemwambia hivyo wakati utafika ona ũgathamagio gĩthaka-inĩ kĩrĩa gĩ gĩaku tondũ ndũrĩ na kĩhoto noguo nĩguo kũrĩ nĩ ndamwĩrĩte gũgũka ũkoroku wa mĩgũnda nginya kamũgũnda ka 40/80 kuoneka nĩ waka kanyũmba kega ũgoka ũgathiĩrwo ũkoragwo ciana igatunywo tondũ ũguo nĩguo kũrĩ Bwana asifiwe sana Ngai arokũhitha mũno na atirĩrĩre kĩhoto kĩa andũ a kĩgongona gĩkĩ arĩa tũrĩ nao kĩgongona-inĩ ona arĩa marĩ mabũrũri ma nanja Ngai arotirĩrĩra kĩhoto kĩanyu haleluya twĩra-inĩ ya kaigana 13 ĩroiga atĩrĩrĩ andũ arĩa ũthiũ-inĩ wa Jehova gĩthima nĩ atwĩtaga tũke tũnyue nĩ ũngĩrira asa ndingĩrira nĩ ũngĩrira asa ndingĩrira tondũ nĩ niĩ ndetwarire ndĩendeire ũthiũ-inĩ wa Jehova gĩthima nĩ atwĩtaga tũke tũnyue tũkare nĩ ũngĩrira asa ndingĩrira nĩ ũngĩrira asa ndingĩrira tondũ nĩ niĩ ndetwarire ndĩendeire aratakwa umbũrai mbere yake mũgatigwo mwetereire nĩ mũthia nĩ ũngĩrira asa ndingĩrira nĩ ũngĩrira asa ndingĩrira tondũ nĩ niĩ ndetwarire ndĩendeire Paulo arĩ mũnyariri wa kanitha akĩrinĩra mwathani ndĩonoka nĩ ũngĩrira asa ndingĩrira nĩ ũngĩrira asa ndingĩrira tondũ nĩ niĩ ndetwarire ndĩendeire na mwarĩ mũtumia wa maraya akĩrinĩra mwathani akĩhonoka nĩ ũngĩrira asa ndingĩrira ũngĩrira asa ndingĩrira
mwatigwo mwetereire nĩ mũhũthia yũngĩrira aca ndingĩrira yũngĩrira aca ndingĩrira tondũ nĩ niĩ ndetwarire nĩendeire tondũ nĩ niĩ ndetwarire nĩendeire. Bwana asifiwe sana. Andũ arĩa athingu no magacokeria rĩtwa rĩaku ngatho. Acio arũngĩrĩru nĩ ũthiũ-inĩ waku, nĩ ũthiũ-inĩ waku. Ũguo ũthiũ-inĩ wa Jehova hena kĩndũ tũroya ho, hena kĩndũ tũrarĩa ho, hena kĩndũ tũranyua ho. Rũgamai na igũrũ. Thank you, Lord. Tũteithie gũtaũkwo nĩ kĩrĩa kĩrĩ ũthiũ-inĩ waku. Hena gĩthima kĩeye nĩ roho no tũtiragĩtaũkwo. Ũthiũ-inĩ waku hena gĩthima kĩa ũhonokio. Ũthiũ-inĩ waku hena gĩthima gĩa ũtoorania. Twambararia moko maitũ na igũrũ twakwĩra nĩ twerirĩria kũnyua gĩthima-inĩ gĩaku. Nĩ twerirĩria kũnyua gĩthima-inĩ gĩaku kĩrĩa kĩrĩ ũthiũ-inĩ waku. Ũthiũ-inĩ waku nĩ harĩ na gĩthima. Tũgũtũũra ũthiũ-inĩ waku na ithuĩ tũtũũre tũrĩ arũngĩrĩru. Tũcokerie rĩtwa rĩaku ngatho Ngai witũ. Ũthiũ-inĩ waku hena gĩthima gĩa tũnyotora. Ũthiũ-inĩ waku hena gĩthima gĩa tũhũnia. Ũthiũ-inĩ waku hena gĩthima gĩa kĩrathimo. We nĩwe Ngai ũrĩa twendete, na nĩwe Ngai ũrĩa tũkũnyua maĩ kuma ũthiũ-inĩ wake. Tũtigithũkanie na andũ arĩa oru, tũtigithũkanie na itoi cia mũtũrĩre, tũtigithũkanie na andũ a njambanio, tũtigithũkanie na andũ arĩa oragani, arĩa mena mĩromo ya ũnohi, tũtigithũkanie nao. Twerirĩria ũthiũ waku Jehova, tondũ hena gĩthima kĩa maĩ na twamanyua na nĩ tũkũmanyua nĩ tũkũnyotoka. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ona aya maicũhĩtie nĩmĩ ciao magacinora ikohĩga, ikohĩga ta rũũa rwa nyamũ ya thĩ. Tũtirĩ ngwatanĩro nao. Ayo mathugundaga maũndũ moru marogwĩrwo nĩ makara ma mwaki. Ithuĩ twĩ moko-inĩ maku Ngai. Kĩgongona gĩkĩ kĩ moko-inĩ maku Mwathani. Arĩa tũrĩ nao marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja me moko-inĩ maku. Arĩa twĩtanĩtio nao, ona ithuĩ twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku twĩ moko-inĩ maku. Na nĩ twetĩkia ũthiũ-inĩ waku hena maĩ matheru. Ũthiũ-inĩ waku hena thakame ya gũthambia na gũtheria. Nĩkĩo twakwambararia mũno Ngai. Twĩ mwaka-inĩ wa mathaithana. Ngai, ĩkĩra mũrigo wa gũthaithana thĩinĩ witũ. Tuohore Ngai, tuohore mũrĩithi mwega. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru.
twambararia moko maitũ na igũrũ twakwĩra nĩ twataũkwo nĩ ũthiũ waku kĩrĩa kĩrĩho nĩkĩo tũkũnyua nĩ gĩgũtũnyotora nĩkĩo tũkwĩhoka nĩ gĩgũtũtongoria maũndũ-inĩ mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Twoiga wĩ Ngai wĩ mũtheru wĩ mũigua-tha wĩ mũhotani, hotanĩra kĩgongona gĩkĩ, hotanĩra athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Reke tũnyue ũthiũ-inĩ waku tondũ hena gĩthima kĩa ũhotani. Arĩa marĩ mabũrũri ma nanja, arĩa metanĩtio na Theophilus Church, reke manyue ũthiũ-inĩ waku gĩthima-inĩ kĩa ũhotani. Nĩ thengio nĩ gũtũguũrĩria, nĩ thengio nĩ gũtũũhĩgia, ti itherũ we nĩwe Ngai witũ. Tũgũikara moko-inĩ maku, tũgũikara moko-inĩ maku tondũ moko maku nĩ maiyũrĩtwo nĩ ũmenyereri mũingĩ. Daudi akiuga erirĩria kũgwa moko-inĩ maku. Daudi akiuga erirĩria kũgwa moko-inĩ maku tondũ moko maku nĩ matheru, nĩkĩo twamerirĩria. Moko maku nĩ magitagĩra, moko maku nĩ mamenyagĩrĩra, moko maku matiharaganagia, no ti atĩ matiũĩ kũharagania. Moko maku matitungumanagia, moko maku nĩ gũcokanĩrĩria macokanagĩrĩria. Ũguo wĩ Ngai witũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen, amen, amen. Nyita sadaka yaku ũguo na gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10 nĩgetha tũthiĩ na mbere na mahoya. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, moko-inĩ maitũ nĩ tũnyitĩte icunjĩ cia 10. Ndũkanareke tũgwe kĩgeranio ũhoro wa gĩcunjĩ gĩa 10. Ngai ndũkareke andũ aya magwe kĩgeranio kĩa maciaro ma mbere. Ndũkareke andũ aya magwe kĩgeranio kĩa magongona ma ngatho. Jehova, Saitani nĩ athikĩrĩirie na nĩ ambararĩtie kĩongo gĩake arũthĩrĩrie. No ndathaithanĩrĩra athuri aya na atumia na anake na airĩtu arĩa tũrĩ kĩgongona-inĩ, ona arĩa tũrĩ TV-inĩ, ona arĩa tũrĩ nja ya bũrũri, ndũkareke magwe kĩgeranio ona kĩrĩkũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Rehe indo cianyu. Hallelujah.
Ngai amũrathime na mwĩke wega. Kiumia gĩkĩ kuma rũciũ tũkorwo twĩ mahoya-inĩ na mũndũ ahoere o harĩa arĩ. Gĩa na mathaa marĩa ũkwamũra ũhoere wĩra-inĩ waku, mũciĩ gwaku, kuma rũciũ thinacara ya rũcinĩ, thinacara ya hwainĩ ũkarĩkia, na ũngĩhota gũthiĩ dry fasting nĩ wega. Nĩ tũkũrũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ tũregane na ikuũ ciothe cia mĩtino, na twĩtĩkie Ngai nĩ egũkorwo arĩ hamwe na ithuĩ. Tũhoyaga tondũ Ngai witũ nĩ acokagia mahoya. Tũkayagĩra Ngai witũ tondũ nĩ atũthikagĩrĩria. Rekei tũrũgame mwanya-inĩ na tũrege na mĩoyo itũ, tũrege na mĩoyo ya ciana citũ, na niĩ ndege na mĩoyo yanyu. Bwana asifiwe sana. Na Ngai nĩ egwĩka ũguo. Kwĩ hĩndĩ twahoire haha ona inyuĩ, mũthiro wa maĩ ũrigithĩtie andũ bũrũri wa Kenya, na ihoya rĩu no kũrĩ andũ marurumũkagwo nĩrĩo ona ũmũthĩ. Ngĩra Ngai, mbura ĩno nĩ yaku, mbura ti ya Saitani. Maĩ maya nĩ maku. Thito ya mbura nĩ wonirie Johana wa kũguũrĩrio harĩa ĩrĩ. Thito ya marurumĩ nĩ wonirie Johana wa kũguũrĩrio harĩa ĩrĩ. Thito ya ngwa na ithingithia cia thĩ nĩ wonirie Johana wa kũguũrĩrio harĩa ũcigĩte. Ũguo mbura nĩ yaku. Tũkĩra Ngai, ririkana ithuĩ twĩ wĩra wa moko maku. Nĩkĩ mbura ya Ngai witũ ĩratũria? Bwana asifiwe sana. Gũtioirire rĩngĩ tondũ Ngai nĩ aiguire. He mũtungatĩri ũmwe nyendete mũno wĩ bũrũri wa Germany, anjĩrire ndiecirĩtie Saitani ndangĩhota kuria mbura, ndiecirĩtie Saitani ndangĩhota kũrekereria snow. Ti ciake, nĩ ũrĩa mũndũ etĩaga na indo ciene. Bwana asifiwe sana. Rekei ndĩmwĩre, bũrũri wa Kenya ikuũ iria iharĩrĩirio cia mĩtino ya barabara nĩ nyingĩ, na ingĩ nĩ fake, ingĩ igũkorwo irĩ fake. No Ngai ũyũ wa ngĩa, Ngai ũyũ wa ngĩa nĩwe ngwenda tũhoe na twĩtĩkie. Bwana asifiwe sana. List ĩrĩa ĩrutĩtwo tũmĩkanje. Twĩna hinya na kĩ? Na wathani. Na ndikũmwĩra mũke kanitha-inĩ. Ikarai o harĩa mũndũ, hoerai o harĩa mũndũ. Ndikũmuoha cioho cia ũndini kana ndĩmũikie roho-inĩ wa ũndivai na kuonania atĩ nĩ tũrikĩrĩte mũno ithuĩ tũtũnganaga kanitha-inĩ. No hinga ũrĩ o kanitha-inĩ, rũthũro rũrĩ o kanitha-inĩ. O hau ũhoyagĩra Ngai, hau wethagĩra gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, hoera Ngai ho. No mũthenya wa Sunday tũkinye tene, ũririkane nĩ ũciarĩte, ũririkane o nawe ti kuga ndũngĩtũngana na mũtino wa kĩ? Wa barabara. Tũregane na ũhoro ũyũ wĩkuo, na nĩ ũkuona ũrĩa andũ mekwarahũka, megũthiĩ nginya na maguta kũu kwĩ black spot, mathiĩ maite, na niĩ ndĩ wana itangĩruta. Na nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ wa kũhe ũgĩ na ũmenyo na ũtaũku. Ũguo tũgatũngana Sunday na tũtũnganete tene, na ndũkoheke na ndũgeterere Saitani akuohe, ndũgetĩkĩre Saitani akuohe. Bwana asifiwe sana. Ngai amũrathime na Ngai amwĩke wega, na nĩ ndeganĩte na ikuũ ciothe cia Saitani. Ndiĩtigithĩria kuga niĩ ndirenda gũthikwo mũndũ ona ũmwe wakwa. Nĩ tũrucĩte mwaka ũmwe ndĩratara hathara ya mũndũ ũmwe, na sitakubali. Nĩ ngũrega na mĩoyo yanyu. Kĩgongona kĩngĩkua mũndũ ndaraga hathara, na ngoragwo na ruo rũingĩ mũno, ndiĩtĩkagia.
Bwana asifiwe sana. Tondu nĩ ngoragwo ngĩrega na mĩoyo ya athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi a kĩgongona gĩkĩ. Bwana asifiwe sana. Ona ciana cianyu itikũiywo mathukuru na itigũkuĩra mathukuru. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũgũcenjia na nĩ ngũcenjia mũrũĩre wa mbara. No nyende Ngai anjĩtĩkĩrie njĩke ũrĩa njathĩte na hotithie ndĩwĩke. Bwana asifiwe sana. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Nditiga kuga baba nĩ wega. Agatho mbere yaku ngiugaga nĩ wega tũra. Naniĩ ndũre gĩcokagia ngatho ngoro ĩkenete. Nĩ waheire marũa ma bata ma kũnyonereria njĩra ya igũrũ. Nĩ kuga nĩ wega tondũ nĩ wanduire ithaga rĩa goro. Ndogoragia thiage na ũgĩ ngĩcera bũrũri. Ndogoragia thiage na ũgĩ ngĩcera bũrũri. Ũtonga wakwa nĩ watĩrire, nĩ wetagĩrĩre ndĩna ũmĩrĩru. Na ũkĩnjĩra ndona mathĩna ũrere mothe ngĩgwĩtaga baba. Tondũ nĩguo wonire nĩ wega kĩreke kwarĩrie. Tondũ nĩguo wonire nĩ wega kĩreke kwarĩrie. Gĩkombe gĩkĩ kĩreke baba gĩkĩnyuagĩre ngoro ĩkenete. Tũgĩkũra na tũkĩgimara kĩreke ũndũ ũcio ũgagũkenagia. Tũtigairie kũigua karumbeta ka Jesũ tũinũke. Tũtigairie kũigua karumbeta ka Jesũ tũinũke. Ngai tuoe moko maitũ na igũrũ. Jehova Ngai twĩ ngwatanĩro kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church hamwe na arĩa tũnyitanagĩra nao me na nja. Tũgĩkũhoya na tũgĩgũthaitha wĩtĩkĩre kũhitha ũtungata ũcio thakame-inĩ ya Jesũ Kristo. Hitha ndungata yaku Archbishop thakame-inĩ ya Jesũ Kristo, no hithe ũtungata wake thakame-inĩ ya Jesũ Kristo. Mahoya marĩa tũkwambĩrĩria mũthenya wa rũciũ mahithe thakame-inĩ ya Jesũ Kristo. Ũmenyereri waku na ũgitĩri waku nĩcio twaria igũrũ rĩa ndungata yaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Mũriũ na Roho Mũtheru. Archbishop John Gĩthirĩ, Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na agũkinyagĩrie wega wake. Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Twakwendithĩria mĩaka mĩingĩ ya kĩrathimo, ya thayũ na ya gĩkeno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Kei tũikare thĩ. Ngai amũrathime. Nĩ tondũ twerekeire o kũrĩkĩrĩria, tũtirĩ tũrarĩkĩrĩria na ũhoro wa cukuru kũrĩ ciana citarĩ iracoka macukuru na aciari no marathiĩ na mbere makĩharagĩrĩria. Kiumia kĩu kĩrathirire, amwe aitũ tũtirĩkĩrĩirie na maũndũ ma thukuru, koguo no tũgũthi tene tũgagĩcaria mabuku marĩa tũtahotete gũcaria, na Ngai nĩ ekũmwĩka wega. Ihinda-inĩ rĩrĩ ndĩrenda gwĩta ageni aitũ
aria mutari muoka thiini wa kigongona hindi ingi karibuni sana mutongoretio ni murata wakwa haha wa gaci ino kia kinjiraga atigire sikiri yako. Karibu sana, karibuni sana ageni aitu. Wageni mwakaribishwa katika nyumba ya Bwana. Wageni mwakaribishwa katika nyumba ya Bwana. Na wageni mwakaribishwa katika nyumba ya Bwana. Mbarikiwe, mbarikiwe, mbarikiwe sana. Nawe ugukirite waikara thi kai waigua guoya. Karibuni sana. Tiga kuigua guoya uka haha hakuhe woigua ria samaga. Ndukaigue guoya haha ni hega ni hari gikeno na ni hari thayu. Twirei maritwa manyu. Haijawa rahisi kufika hapa, ni mkono wa Mungu umenibeba. Haijawa rahisi kufika hapa, ni mkono wa Mungu umenibeba, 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 umenibeba. Mwathani agoshwo rĩngĩ. Marĩtwa nĩ Christopher Mwangi kuma Gaciĩ, njikaraga kwa my auntie kuo njikaraga, na wa Isa ndanahota gũka. Amen. Shosho wangu Kambogua, thengio nĩ gũtũrehera mũgeni na nĩ mũrata wakwa. Nĩtuonanaga nake. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Kwa majina naitwa Frederick Mutuko. Naishi hapa karibu Ngomongo. Niko hapa Riverview. Nimefurahi kushiriki pamoja nanyi na tutaendelea hivyo hivyo. Kwa hivyo mbarikiwe. Amen. Kuma ũmũthĩ ndĩthomaga gũkũ. Chearede karibu sana. Urathime ageni kiria mekwĩrirĩirie mainũke na kĩo. Ni akumie Jehova nenehe tũrathimithie ageni aitũ. Ngai mwega, Ngai mũtugi, Ngai mũigua-tha, twambararia rĩtwa rĩaku na twarĩtĩa kĩgongona gĩtheru. Twacokia ngatho Baba nĩ ũndũ wa ndungata icio ũrehete thĩinĩ wa kĩgongona gĩaku. Twamambararia na kũrĩ we mũthamaki mwega, ũmarathime, ũmagitĩre na ũmamenyerere. Aya Baba mokĩte kũmatha ũthiũ waku Jehova Ngai, ũromaiguĩra tha Jehova. Ngai wakwa marĩithagie na ũkamatongoria hĩndĩ ciothe Jehova. Thengiũ Baba tondũ nĩmatuĩte matua mao Jehova magũkorwo mũthamaki wa athamaki magĩciriki hamwe na ithuĩ Jehova. Nĩtũmamũkĩrĩte thĩinĩ wa kĩgongona gĩaku Ngai witũ, nĩgetha tũgocithie rĩtwa rĩaku itheru Jehova. Kĩrĩa o mũndũ ekwĩrirĩirie mũthamaki wa athamaki Jehova, Ngai wakwa na mwathani wakwa ũrotuĩka wa kũmũhe, ũrotuĩka wa gũcemania na mabataro mao Jehova Ngai, na ũmarĩithagie hĩndĩ ciothe Baba. Aya mũthamaki wa athamaki ndũkanareke manyihanyihĩrwo Jehova, o ũguo merehete mũthamaki wa athamaki, tũra ũmarĩithĩtie mũthamaki. Reke matũre merirĩirie kĩgongona gĩaku, na kĩo kiugo gĩaku kĩmarĩithagie na gĩkamatongoria. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, twahoya ona twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Teacher Danson ndoire ageni na nĩ waciarĩrĩrwo mũthenya wa ũmũthĩ. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Tupiginie wageni wetu makofi. They have made the right choice at the beginning of the year. Bwana asifiwe.
so msikie mko karibu sana na nitahakikisha mmepata chai. Amen. Take your seat. Amen. Karaibe. Haleluya. Ndenda kuga ni Dr. Gifidi ndina kiria kuria YouTube account. No mu search kage ma comment. Yes. Nigia Githwairi. Karibu sana. Ngai amurathime muno na mwike maundu mega, ona wewe tigira Ngai akurathime na gwike maundu mega na motugi. Reke itukire na iguru. Mutumia wa manonire mugeni, na ndamenyaga ni muraika wa Mwathani. Ngai akimwira ni ukugea mwana munaciri wa Jehova. Ngai akimwira ni ukugea mwana munaciri wa Jehova. Ngai akenagia mundu uri kwenda gukenia, akarathima mundu uria amũrĩire. Manoa yarathimirwo nĩ Ngai aterĩgĩrĩire. Manoa yarathimirwo nĩ Ngai aterĩgĩrĩire. Caria mũrata no mwendithĩrie maũndũ mega. Ũrĩa ũtarĩkĩrĩirie hau ha school fees mwendithĩrie. Ũrĩa ũtambĩrĩirie ũracokia mwana rũciũ mwendithĩrie maũndũ mega. Mwendithĩria mũndũ ũcio ũngĩ maũndũ mega. Ũrĩa ũrenda mũtumia mwendithĩrie. Ũrĩa ũrenda wĩra mwendithĩrie wĩra mwega. Ũrĩa ũrenda kwararamĩrio mĩhaka mwendithĩrie maũndũ mega. Amen. Ngai aroigua na ahingie uguo mwendithaniria maundu mega. Rekei turathime arata aitu. Arata aitu, Jehova aromurathima na mumenyagirire. Jehova arotuma uthio wake umwarire na mukinyagirie wega wake. Jehova aromutirira githithi giake na atume mugiage na thayu. Kei tuwe moko maitu na iguru. Jehova aromurathima na mumenyagirire. Jehova arotuma uthio wake umwarire na mukinyagirie wega wake. Jehova aromutirira githithi giake na atume mugiage na thayu. Ngai aromuhe nyama cia Jumatatu kuma thinacara ya hwaĩ-inĩ na mũgate na maĩ. Cia wakere kuma thinacara ya hwaĩ-inĩ na mũgate na maĩ. Cia wagatatu, cia wakana, cia wagatano, cia Juma. Sande tugaciona thinacara cia hwaĩ-inĩ. Amen. Ngai amũrathime. Amen. Na hunjia othe. Amen. Jehova aromũrathima. Amen. Na mũmenyagĩrĩre. Amen. Jehova arotũma ũthiũ wake ũmwarĩre. Amen. Na mũkinyagĩrie wega wake. Amen. Jehova aromũtirĩra gĩthithi gĩake. Amen. Na atũme mũgĩage na thayũ. Amũhe nyama na maĩ. Kuma thinacara cia hwaĩ-inĩ. Amen. Thinacara cia hwaĩ-inĩ. Amen. Amen. Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega na ma ũtugi. Ndigũikarĩra gĩtĩ gĩa chairman, ndiũĩ kana nĩ harĩ na ũndũ ũngĩ. Hallelujah. Araiga hatirĩ na ũndũ ũngĩ. Andũ arĩa Ngai atene a nyũmba ya Isiraeli nĩ magemeire Jehova makĩoya
gwakirakara kimatiganiria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jerusalemu iroerora na thĩnjĩri Ngai nĩmatahanĩirie hamwe na ithandũkũ rĩa maathani. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Atũrire Babuloni mĩaka mĩrongo mũgwanja makĩrĩrĩra Jehova Ngai ũrĩa wamateithagia. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Danieli akĩrĩra mũno maithori maingĩma na ruo rwarĩ rũnene rwahanaga ta rwa gĩkuũ. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Maithori marĩrirwo nĩ ndungata theru nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jehova nĩericũkirwo akĩra Danieli no nginya moime kũu magake Jerusalemu. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Imana thutha. Ucio twetĩkirie thĩinĩ wa mũndũ na kamenyeka nĩ kuga na gwĩka. Wĩtĩkio tarĩ meko cio nĩ mũthatu, no nginya wambe wĩke ũcoke ũrutane. Waheirwo roho cio atuĩke kĩmũrĩ, hitho cia itho akamũgũragĩria. Ma mũndũ
ithe tũgĩitaga maithori twĩhumbĩire ngũnio nginya ikumĩre. Ea mũndũ tarwaraga mũrimũ wĩtagwo njukũ etũragio nĩ mahoya. Hoya Ngai ndũkanarware meciria. Mũrimũ mũru na ũiru nĩ mũrimũ ninaga andũ. Bũrũri o wothe andũ othe mangĩmenana, andũ a itũũra mamenane, othe nĩ maninanaga. O mũndũ aragia cio ũrĩa ũngĩ ũru. Magathukia maũndũ mũndũ akeiyo ũndũ wa ũrĩa ũngĩ. Gĩtũmi othe nĩ arwaru meciria, ũiru ndũngĩhota gũtũria kĩrĩkanĩro. Ũiru ũrwaragia meciria, gwĩka wega gũgathata mĩĩtwa na irĩkanĩro igathũka. Menya mwago nĩ mũrimũ wa mwĩrĩ wĩtagwo itherũ. Ngai we oigire itherũ nĩ mehia. Andũ aingĩ nĩ arwaru mũrimũ wĩtagwo inga. Oya Ngai mũhonio, oya Ngai ũmenye ũrĩa enda.